Bururi ukuraga ni gukorwo na mwathanire mwega na watongoria mathuragwo ni muingi. Ii ni tuthuraga atongoria makinyaniire ikiro. Kirĩrĩmbĩ kia Inooro tukirunga ciegie bururi witu na uthii wa na mbere. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na akia manyumba ati miako ĩrĩa yakĩtwo ĩtarĩ na marũa ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mũgarũ na watho na ni magĩrĩirwo kũhĩtũkithia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na akia arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie ni mekũrio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango yao kũrĩ sub county physical planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 mweri wa gatano. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 nayo ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial ĩikaraga thikũ 14 tu nĩguo kũhĩtũkio. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Agricultural Society of Kenya ni maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ ma Mount Kenya Nanyuki Regional Show rungu rwa theme Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Nĩ tarĩki 20 nginyagia tarĩki 23 mweri wa gatano Nanyuki Showground. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie ona ũrĩa tũngĩkũria irio cia kũigana. Ukothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemania na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya gĩthomo, ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru, arutani nĩ ciringi 200 na arutwo nĩ ciringi 150. Ningĩ nĩ ũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kia Inooro. Nĩ ngatho nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10. Jitagwo Jeff Kuria, ĩno nayo nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kia Inooro. Na ũmũthĩ ndirĩ wika, twĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa tũngĩkorwo tũkĩrũmbũiya kana tũngĩkorwo tũkĩrora. Na wiki nĩ wiki rarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa marahanĩkaga tũramahutangĩtie. Tũramahutirie mũthenya wa Friday tũtanaumĩra ithurano cia Emuru wa Dikir na wodi ingĩ kũrĩa kĩama kĩa Jubilee kana kĩama kĩa UDA kĩrarĩ na ũhotani na ũguo gwakĩonekana tarĩ okĩo kĩama gĩkĩthiĩte o wega. Tifa Research kuonania William Ruto no atongoretie ĩndĩ kũratuĩka mũng'ethanĩro kana alternative government ĩngĩnyitana nĩ harĩ na ũrĩa mangĩkorwo magĩikia nja William Ruto. Na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga akiuga o matirĩ na bata na gũikia nja mũndũ ũmwe, mena bata na gũkorwo thirikari-inĩ. Na James Orengo na kinanĩrĩra nĩ agakorwo irebe-inĩ kũrũĩrĩra gĩturwa gĩa ũtongoria. Tũreciria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa UDA kũratuĩka nĩkĩo kĩrĩ na kana kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩrĩ na ũtongoria kana nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ngumo ya ciama, gĩgacokerwo nĩ UDA, DCP na kĩama kĩa Jubilee. Kesi ya Rigathi wa Gachagua kũrĩa Milimani, Dr. Gĩkonyo agĩ-testify. Mũthenya wa ira kũrĩa thigiri-inĩ wa Irigi kũrarĩ na mũcemanio wa atongoria makanitha kuma kũrĩa Bungoma. Na nĩtũrakĩona akĩaria ciĩgiĩ atũũri na maũndũ mangĩ ta macio. Kĩgomano kĩa Africa France Summit gũkũ Kenya kũrĩkĩrĩra tarĩki 11 na tarĩki 12. Na mathiko-inĩ ma nyina wa Onyonka gũkorwo kwĩna drama nyingĩ mũno. No Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ ningĩ nĩ agweta nauga marabatara gũkorwo magĩikara thĩ na kũiguithanĩria. Na tondũ ndirĩ wika, ngwambĩrĩria na mũthuri ũgwĩtwo Zack Kinuthia atũgeithie na atwĩre matũra kwao gũikaire atĩ nĩgetha ndĩkĩmũrie kĩũria kĩa mbere. Kathy egũkũ na wakiri wa Iganjo na kĩrĩ haha. Karibu sana. Thank you very much Jeff. Twambe tũkũgeithie tondũ tũtikĩrĩgaine wiki ĩyo ĩngĩ. Ũrĩ thayũ? Ndio thayũ. Andũ anyu nĩ ega na kwanyu? Oho mũndũ wothe ndigwĩciria hena mũndũ wĩna thĩna. Ngĩaria nao rũcinĩ mauma ega. Nĩ hinya wa Ngai. Nĩ Ngai ũtũigaga tũrute wĩra wake. Nĩguo. Nĩngwenda kũgeithia my colleagues, Honorable Speaker wa Nyandarua County. Asante na mwandĩki wa ibuku rĩ haha tũrĩenderia andũ wĩtagwo Kathy Irungu
my sister in the struggle ndikimageithio the na hope kuria moima ni kwega asante sana Jeff Paul muno ndoka ndengerete ta muici ona ngari arugamio ha gate-ini ndere nyina wa andu amioe ndikwenda kuingira nayo tondu ngwiciria ndacererwo aca umo mathaine ngumite Kiambu na kiria kianduta Kiambu nyuma Kiambu Golf Club na nigwirite andu akwa aria manyumaga thutha Facebook haria Zack Kinuthia nigukorwo ndina announcement gukorwo ngimikite ya kibiashara niguo ndugagitio mbeca njuge ndauma Kiambu Golf Club rucio ni muthenya munene wa Kiambu mundu wothe rathikiriria umite Kiambu rucio ni muthenya munene tondu president wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agakorwo agicemania na delegates 8,000 kuria Kiambu Golf Club maumite Kiambu peke yake na ni wega twiria andu uguo o ward ya Kiambu iria 60 kuria andu makoima aria makome delegates a kiama kia Jubilee ni magacemania na Uhuru Muigai wa Kenyatta rucio kuma thaa 2 nginya thaa 9 na ni wega juga tiriri Jeff gutire hindi ona ime miaka 10 Uhuru acemanirie na andu mahana uguo acemanagia na andu akirima agacemania na Gikuyu itu agacemania na bururi no andu a Kiambu rucio niguo kao gagwiciarira kana karia gekao magiuga ru tumuciarire haha ngenda ward icaweri gicagi rucio niguo agacemania na andu ake noguo nikuga mundu wekite uguo no ithe baba ona wacemanagia na andu ake icaweri akakimetera thubu na akakimetera githeri na nyama no Uhuru nenda gwacemania nao the purpose of the meeting ya rucio ni kwaria na bururi wa Gikuyu na bururi wa Kenya tondu Agikuyu handu hothe maruma kuma Nyandarua Nyeri guthie kundu guothe maratwira atiriri twetereire Uhuru uria agatwira na rucio niguo agakorwo akiuga ni akoretwo agikiuga u ni mucemanio wa keri tondu wa mbere ekeire Muranga agicemania na ithui kuria Thika Greens rucio agacemania na andu a Kiambu ni ugakorwo na andu a Muranga tani ndikire tondu gakorwo ndikire major MC wa event iyo ta mwandiki munini wa mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Party tugakorwo ku Gikuyu giothe handu kiri kuma kari matura guthie kire Biroiro guthie irima cia Njahi mitamburuko ya Nyandarua iria ria Cumbi nginya kari Hungu Gikuyu giothe thai handu hothe kiiguaga wi mwega wi atiriri rucio mutege matutambawa ni undu kwina uhoro munene uthamaki ukiariririo ni muthamaki wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mwageithika ule guothe muri very good karibu sana twina Kathy karibu sana Kathy thank you muno yes Iguoria zakararuruma riu ndingihota kururuma mundu kururuma kana kurarama mundu urite akahuna ri ndangiaga kurarama ona gwitagwo kururia kundu kurarama kururia ni kwa Elijah Njoroge wa kururia na ningiuga ni thagio ni ndagikena ni guka guku ringi ni tukenaga riria tukite kwaragia nawe na makiria riria turagia feedback kuma kuri muthikiriria magitura ni mathikagiriria na ni tuciraga wega tondu undu wa mbere na niguira gugukirije ni njugaga radio ya Inoro to guteta tukaga guteta ka kuheana maundu maitu ona kubundithia muingi niguo haria mundu agikona kiuria riu taru nona Zack ni ugacia rucio na tutikui andu no makimenya kugo njuge ndina gikeno na kiumia kiu kirari kiega uthu ni kiumia kirari na maundu maingi muno na hakwa ni ngwamba kuga undu uria umakitie no kanjikira ngoro yakwa kieha ni kuona ta tungicoka kugia na violence ni undu wa gucugira ngui kuria gukoretwo kuthini wa siasa he mutumia ndironire ira hashino na acid na agakirwa arashino tondu ni areshorete bica ya President William Ruto njuge maundu macio ni ndamonete na gwicia ni ndama mentionete ha muthenya ngutwiriga na Zack na mheshimiwa speaker tolerance ni kindu kia bata muno siasa-ine tondu gukiraniriria tondu gutire hindi turikinya ithuothe tutuike turaria na mugambo umwe very very hard ona gutire kuoneka na gukiraniriria ngamenya Waiganjo ni wa DCP no murata he's my brother ni mutongoria in his own right oko ni Zack nake atangamenya ni mheshimiwa wa Muranga na ari na mawoni tofauti na makwa ugiuge mutumia ucio ni ndiraiguire kiuko kiu gikia kujiguithia ngoro ruo ni tondu ni personally dana hitukira maguta macio hingo yote ti not moru githemba kiu moru hanini na ni uru muno ati riu ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ
du turahurana ithue enyewe mbere ri riria kutana insight na politically ri ukoraga mugikuyu akirwa ati wimenyerere muno mujaru na yo no mitugo miuru tondu niyo nayo no intolerance kwa kumenya ati ona mujaru kamubaruya kana mundu cio no mundu no ru nituraki tukinyete ru haro ri ru haro ni ithue enyewe which is very unfortunate na no howe muno ndinyihitie na ni njugaga ndihoyaga ndinyihitie muno ta nyina wa ciana twathie mbere na trend ino ri niguo gukinya handu andu magikane mitugo miuru gukira rugo turona ru mutumia ucio ugwa cinitwo na acid gucirona nake ukiriria na ru kwina by election iria yerigite ya mbere iria yokire ngirorera ngimakane yari ya kuria malava na yekirwo muthenya umwe na negi yari ya Embu kuria mbere north and it is very telling ukona andu mena kuhumania kuhiharo hara no bara na maundu macio timega ni no hoe andu aitu okuria mari ona mugia kuiguana na mundu ni undu wa murugamo wake wa giuteti tigana nake reke mundu ucio arie athie neju he mutongoria ugaga mugiririe muhurei muigate ni ingihoya ta mutumia tondu bara yoka na ni wakiona na mundu ambere gukihurura akiri mutumia muno eyumizagia atimia na ciana so twitheme ngui twitheme guthikiria atongoria aria maratucugira ngui na gutwita tuthie tukadute haro tumenya Kenya ni itu ithuothe gikuyu-ini giki no gitu na atetia maratuhurithania mahota gucokanwo ningi macokanwo Mukenya wa kawaida ni wotigagwo nja koguo ndaihoya ndinyihirie muno muthikiriria tuige thayo. Karibu sana bwana Wachira. Thank you muno Jeff. Ni ngoda kugeithia muthikiriria wothe wa Inoro haria hothe ri na makiria muno geithia colleagues akwa Zak na Kadi haha ni andu magenagia muno tondu nginya ni tugicapenaga each other na njire Kadi congratulations ni undu wa ibuku riria andikite The Unwritten Political Rules. Joke geithie aikari othe akuria gwitu Nyandarua makiria muno MC ya Nyandarua County Assembly aria mahete uigiririki wa wira uria ndirarutira Nyandarua thaa ici geithia maitu Mwagira o haria hothe ari na njuge ndatire kundu gwitwo Naivasha na mahinda maria ngukaga ri rucini ri ni kugeire na accident ifara ino irakwo na ni hingikire na bidire kuma soko mjinga gucoka Thika na ngari ciothe niguo cigucokaga bara iyo ni gubatara kurutirwo wira ona gutwika no urathie na mbere na kuria Naivasha ri he athuri ngucamanitie nao athuri akuria na ikuru kiitaga pamoja athuri acio ni biashara na he maundu maigana ona manjirire no nguhutio undu umwe uria njiguire wa makia muno he muthuri wetagwo Kamau wa Mwaura muthuri ucio ni murimi na arutaga wira kurima waru na maundu mangi na muno kiria marahutia no increment ya maguta in fact in the last 2 months dithro increase it na shilingi 80 bob 80 bob tondu 14th April ya increase na 40 gicoka makiguithia 10 iracokera increase na 40 kindu impact yodo cio ri athuri acio ria mekundaragiria ri of course is common knowledge no he undu itangioneka ni kumaanisha kuria gwitu Nyandarua na kundu guothe gwikagwo urimi murimi ucio uri araguragirwo irio ciake nigetha irehwo marigiti kana kuria kungi no nginya aguithirio nigetha ndithuru iki atia mundu wothe uraroka wira kuria thuri metagwo athamu kuria Naikuru athuri acio maturaga mbao in fact makujira ni kurugamia mararugamia andu wira niguo tondu ariri angikorwo matumagira matinga na ndithuru iyo gwatura ri ni kumaanisha batire ene mikawa acemeji na ari angi koguo njuge atiriri as much as thikari ri mane maundu basic knowledge tondu kiuria maguta mathiaga mangienda guteithia situation teo ri ona no guziruliti maguta 8% yo ya beherio no kweheria shilingi 25 cia road maintenance levy na tondu maguta nimo controlagwo ni demand na supply ri cia globally sama ya thira na kuria gutigo stabilize koguo thirikari ingienda no iteithia andu maundu ma revolution moka na thirikari kuhinyiriria andu na andu mahinyiririo ni manogaga Jeff ni wonire hindira finance bill yarehirwo ukirwo nginya ngari insurance charge waga what percent andu ni maumirire street ini na maundu tamaya kathi arauga ri ni mokire na moka ri ciana citu ikaumia atumia makaumia na andu othe makaumia na economy gatuika injured koguo hena uigiririki munene muno mwena wa thirikari to haria riu tugaga serikali fanya uyu ni undu common knowledge uronekana ni mundu wothe na ni ngwenda gukigeithia aikari athuri acio ake makiugitagwo pamoja group na ndikamere twi hamwe muno. Karibu sana. Riu ndiwe kana kwanyu muno muronire maguta riu me mundu wothe wina ngari ya ndithuro ndarake menya riu tiga hihi
niĩ twĩna kathĩ andũ aya angĩ othe matwaraga ngari cia diesel poleni sana Nikoranyitana diesel ndaigua ira cost 243 shillings you can imagine na andũ arĩa megũkorwo rĩu mena thĩna rĩ nĩ atĩ ngari ndĩharagia na mũndũ ũmwe ũĩ maũndũ maya my brother ekaga maũndũ mau ma makanika nĩ aranjĩraga kĩũndũ kĩramakirie mũno atĩ twaga kwĩmenyerera rĩ maguta nĩ megũkorwo magĩtukanio mũno ĩgũtukanio na maguta ma tawa mũno ũguo in the next let's say 1-2 years ngari citũ nĩ igũkorwo cina thĩna mũingĩ mũno ndaiguĩte nĩ kũrĩ na subsidy na President William Ruto aingĩra kĩndũ kĩa mbere eherie nĩ subsidy ĩrĩa yaheanagwo nĩ thirikari na rĩu andũ no maranegena ndeonire matatũ makiuga ndĩramarĩirie ira maraugire mekuongerera fare na 50% na no mongerere tondũ megũgĩtwarithia ngari no hau auga Jeffrey ũtemeire oro hau ha adulteration rĩ tondũ no igũkari umenye tayari concept ĩno ya G2G maguta marĩa tũrarehagĩrwo he kaũndũ ga sulfur content ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ tũrambĩrĩirwo kũrehwo of low quality na sulfur nĩ interfere na cuma cia ngari kaũndũ ta kau koguo harĩa tuli ona ngari citũ tayari nĩ tũkwambia ko experience no menye G2G rĩ nĩ kweheria marehire monopoly ya maguta makigiria kambuni ici ingĩtende na G2G no thirikari koguo rĩ revolution could be on its way rĩu nguaga thiĩ twĩna tũkĩrĩ na bahati ngari citũ tikĩrĩ cia goro tondũ nĩ cia petrol aya nĩo mena problem aneo wego barakanyuira no kuongerera hau mheshimiwa speaker ugari na hau urauga ni atiriri ni uru muno gukorwo thirikari ikiaga wigiririkia wa kuensure ati mundu wa kawaida tanie nawe na wakiri na zaka ati ni turahota gukorwo tukiheo quality either ya service kana ya goods na ni uru ningi muno makiria gukorwo thirikari ikiigire thini wa biashara tondu gucia mundu mana maingi mathukite ndu wa kindu gitagwo patronage mundu mweri na gucia noho noho haigiririe thirikari ino tondu thirikari ino yambire na kuga ati thirikari ire yariho yari na kiundu ta kiu gya kuingirira maundu na makiuga ni makwenda kweheria undu ucio niguo gukorwo na free and fair either ni trade kana ni maundu mana mangi magikagwo ni thirikari na ni uru na ni thoni ati maundu maya mothe twaria the other day ni wonire president akiuga ati ni afuta andu maiganona thini wa ministry ya energy na akiuga amafuta tondu ni kuri maguta maingirite guko na ni mafuta substandard uguo murakiuga na ungicirio horo maguta ta macio ri okothiaga toto ni thiaga Shell uri ongiathia Rubis ndungihota gu trace umenye ni kumaguta macio maendelea so maybe ithuothe turi guku ri gutire mundu ta consumete kana ngari ta nyuite maguta matari mega so juge na kiu nikio kindu kimwe gya kia maria matumaga raia kana mundu wa kawaida agakorwo na inegene na agakorwo na kiriro kinene muno hari thirikari ni kuona ni uragirio weke biashara na nginya ona uri urakuheria thini wa biashara ri na kiaroka gwika biashara na njira iri etagirire so it's a very unfortunate situation twikorete na juge atiriri hau twikorete ri twahota kwaga kuma no ni nyendaga kwaria ma niki tondu na riu ri ndika ni wonire mundu gwitwo Kareba Misi he kaundu augire ka bata muno auga atiriri tugithi kwaria na Wanjikuri kana ona ningi uka kuhoywo kura yakwa ni mundu kwenda kura ya president ri ndiretha kindu tofauti I'm looking for change direda mundu guka kundeithia na ti kundeithia ni oke create conducive environment ndi mwirutiri wira ndikwenda kuheo gwenda guthondekerwo oko ni maundu ma taxes jehererio oko ni barabara thondekerwo oko ni you know magoti na maundu magi makuhinyiririo ina githomo na health na ciana you know na maundu macio guo na aiga atiriri aikoro kunyitana kwa opposition ni kunyitana gwa ku ensure twathimwe noyo o uria tuhana same man case different forest ni uraigwira Sifuna akiuga gutire mundu utari na mehia na ara point out aothe akimetaga na arauga atiriri we ni magutigana na Sifuna I'm just quoting that tondu hari undu ndirenda kurehe we ni magutigana na Sifuna aiko Sifuna ndareheria hari andu aya ama undu maria mekagwo uria mekagwo maundu makuru ni tondu siasa citu tu kuma higo ya Moi I mean kuma higo ya Kenyatta mukauga Kenyatta na mahitia maya na maya nake Moi oka akauga fuata nyayo akarumira mahutia mamwe tutirauga Kenyatta ari muri 100% gutire mundu wagagira akarikia tugoka ko nginya ni mundu ta Kibaki uria wokire after
after Moi agagĩũka nago kana policy njega no gũkaingĩrwo kĩũndũ ningĩ gũkaya gũthũka nĩ ũririkanaga ta maũndũ ma Goldenberg na maũndũ maingĩ mũno mekĩkire thĩinĩ wa na Anglo Leasing mekĩkire thĩinĩ wa thirikari ĩyo na ti kuga ndarĩ na wendi mwega niki nĩ tondũ nĩ tũinheritaga nginya andũ a mĩtugo mĩũru kuma siasa-inĩ tũgoka tũgatukania andũ na tũramatukania nĩkĩ tondũ siasa citũ is about personality rĩu mũgagĩcoka o mathĩna marĩa mwĩna nĩ ũĩ andũ amwe ona mendaga ta rĩu niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mendaga mũno kweheria Uhuru wa Kenyatta magĩciria nĩ ateithagia na gĩtĩ nĩkĩo mamwĩtaga mtu wa maziwa mageciria rĩu nĩ hĩndĩ nao magwĩka biacara ya iria na rĩu no kũrĩ andũ angĩ marauga atĩrĩ reke na ithuĩ tweherie Ruto na ithuĩ tũingĩre ho tũrĩe we must change okorwo nĩ tũrauga no nginya kũgĩe na overhaul na overhaul nĩ kuga atĩrĩ mũndũ amenyekane wa mĩtugo mĩũru rĩ ithe nĩ wa gũcũgĩra ngũĩ nĩ mũici nĩ mũndũ wa kũhũrithania nĩ mũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ you don't have to align na Kenyans merĩ ndĩ gũthura mũndũ ona angĩrũgama wika ndeto ici cia ngururanio atĩ no nginya mũke inyuothe mũkururanĩtie rĩ akĩrĩ kĩo kĩratũrehera mathĩna maya mothe tondũ andũ mokaga makeheria regime ĩno makienda kĩndũ kĩ hau thĩinĩ wa thirikari either mathi matuĩke very corrupt okorwo nĩ G2G ĩyo yagwetwo haha nĩ Mr Speaker mathiĩ moe meherie kambuni ĩno neno mũndũ athiĩ eyowere ekire ciake okorwo nĩ tabara ya Lironi makanje tenda nĩgetha marehe tenda nĩwona so kaũndũ gaka gagathira tũmathĩna tũtũ tũkaga kwarĩrĩria hana nĩ tũnene mũno tũgathira rĩrĩa tũkeherera politics ya personality tuige mu Kenya mbere kabe tutigane na uhoro wa ithui no as long as siasa ni uhoro wa mundu we kiumbe na mathina make na maruru make na mauta macio ni tuguikaranga na mathina macio turarĩrĩria ndira mbere thank you Kenya bali na kuga atiriri Jeff na wale thirikari ni andu a thirikari ni mamenyaga kana mamenyaga mathina marĩa andũ a kawaida mahĩtũkagĩra nĩ gwĩtua mbura matũ nĩ gũkwĩra nyambĩrĩria na kuoya mweke ũcio ũyũ nĩ kathi kwamba gũkũma ngero iyo ragerirwo mũirĩtu tondũ nĩ ecora Ruto na wa mbere kũratuĩka arecorete Nyondo-inĩ nĩguo twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũramenyete nĩ ecora Nyondo-inĩ nĩkĩ arekaga ho rĩu nĩ wega tũkũme mũndũ ũrĩa ũrambire kũmenya atĩ mũirĩtu aracoretwo Ruto Nyondo-inĩ nĩ ũru nĩkĩ ũrethaga irio-inĩ cia mwana na tũtikĩrĩtwo nĩ mũthuri wake tondũ irio icio no cia mwana na no citũ na waiganjo nawe koguo nĩkĩ kĩramũthekia koguo tiga we koguo tũkũme sabe tũkũme gĩko gĩa gũkorwo mũndũ no agere mũirĩtu ngero nĩ ũndũ ũrĩa angĩenda gwĩka ĩna mwĩrĩ wake twambe tuge it cannot be rationalized gũtirĩ ũndũ no mwe ũngĩtũma tuge andũ arĩa marahũria mũirĩtu ũcio na marekire wega na ndĩmwĩre nyũmba itũ takiuga mwerwo nĩ kathĩ gũkorwo no mũikanĩrie ndotono mũgerane ngero nĩ ũndũ wa kathĩ na Zack na waiganjo mũrĩte ũrĩa mũtarĩ muona siasa gĩkũyũ-inĩ citirĩ ciatũma tũragane aca ona tene ona rĩrĩa gwakoragwo kwĩna raid atĩ nĩ tũratahwo mahiũ mbere ya mũthũngũ gũka tũtiacokanagĩria ndotono na banga tuoragaga thũ na nĩkĩo gwa Kamaru akĩina akoiga atongorie nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake kĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũngĩgakorwo nĩ thũ rĩ no tũnyitane tũmĩũrage no tũtingĩũragana atĩ tondũ thũ nĩ atũgayania rekei ndĩmũkanie andũ aitũ nyũmba itũ na niĩ ndĩraigua tondũ ndĩ mũndũ ũretha gĩtĩ ona andũ arĩa manjĩkagĩra campaign ta arĩa ndĩratigĩrire nao harĩa ira Kanyore Kigumo ward na ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ marĩ andũ 600 na nĩ ũtukũ turambĩrĩrie kwaria nao 5:30 turarĩkia thaa 2 tũgĩkĩnyuanĩra gacai hau na nginya ciana andũ akwa ngo ndĩmerĩte ũngĩgũtha mũndũ niĩ ndinagũtũma no ngĩnyitwo niĩ ndĩgĩũka gũkuona atĩ tondũ nĩ nĩrekagĩra campaign atĩ no athiĩ kũu warũa bara ya siasa ateti matige kũhũrithania andũ arĩa mararũgama iteta ithuĩ matige kũgĩa na anake ao a kũrũa atĩ ng'ania acoretwo opponent itakĩna thĩna tondũ niĩ mũndũ ũtũretha nake ite aĩkwa corete ingĩkora mũirĩtu ũcoretwo mũndũ ũcio rĩ akĩrĩ right yake hatirĩ thĩna koguo it is shameful na nĩ twakana mũndũ wothe ũrahũrire mũhiki ũcio na ti kũmũhũra nĩ kũmũitĩrĩria acid mwĩrĩ ohetwo ona maitho akuhĩ na maitho mathire ũgĩitĩrĩria mũndũ acid mwĩrĩ rĩ karĩ kĩu kĩũru angĩkora gwĩkĩte atĩ tondũ nĩ aragina mũndũ ũngĩ tũbuge atĩrĩrĩ intolerance ya siasa na nĩkuo kwa gũkiranĩrĩria ũguo kathero iga no nginya tũkane tũrĩ othe na nĩ ngwĩciria nĩ tũkwenda tũgĩe na ũiguano DCP Jubilee PLP DP ona Savina na ciama iria ingĩ ciothe cia mũng'ethanĩro cikarethi ciguane atĩrĩrĩ cio cienyewe itikũrũa muma wa mbere ciama ciĩgiĩ kũnyua united opposition nĩ atĩ cio itikũrũa cienyewe
macoka manywe muma wa keri matikuhura mwena wa thirikari yes bara ya mwiri eto igua ne uguo niguo ciaca ingi mari mundu wa UDA taru kuria kara kwa speaker ni kuria kwa ithurano kwa county yao andu a DCP matikariwe na andu a UDA andu a Jubilee matikariwe na andu a UDA na andu a UDA matikahure andu a Jubilee na matikahure andu a DCP bara ethire na tondu andu ti akigu ni moe ni andu ariku mena bara ari ni wega aria mararua matige gutire mundu taramenya ni ame bara ito na toiga mahika maikio ni Nairobi ire tuga ni ODM na tigo toiga ni Jaluo of course it was a miscalculated assumption no gutire mundu to ino uruaga ito rutari ure kuria gwitu gungirwo ri ithe gutirakirwo ni mundu wikaine supporter gau niguo kiama kia Jubilee gitongothetio ni Uhuru na the deputy secretary general gikorwo kina code very clear no violence whatsoever ginya yakanua ungikorwo ni urarua ithu tuhetwo provision ya kuingata kiama koko ndukanarwe na ritwa ria Jubilee ndukanarwe na ritwa ria Uhuru ndukanarwe na ritwa ria Matiangi na ndukanarwe na ritwa ria Zack Kinuthia never fight na hau ni ndenda kugo guta munene muiritu ucio Ngai amuteithia hone tondu bare aragerirwo tiama na ndari kihoro wa muiritu kijo ndega kuga atiriri na inywe airitu aitu ni hondo inyitirira to no haundi na inywe airitu aitu te no kathia thakarite muno no na ginya gikuo ta uguwe na to ni ngumionete social media ri ni agirigana ria twendi oikai guwe no ni guthakara abotiga ni guthakara no na thakarire na migathi muiritu to uyu ri ndimwete uguo ri muiritu to uyu wa rurire rwitu ri no thaka uyu wothe ri niki kigituma iritu aitu mwicore bisa cia rume ona taru nituge ni hikitie wakwa igikora mutumia wakwa kiero-ini acorete rutori mutingira nawe ito nguthi yaku na ngu niguo ngithie ri ndacemania na rurigi rwahita ndwihota riu ninguhota kuinukia ngu ndwihota guthie na mbere airitu aitu tumere atiriri gitio kia muiritu na ndoigite ha uhoro wa kuria mbeca cia teti gitio kire ngenda gwetia nyumba itu airitu aitu athaka kana ni nyarari kana ni tungei tondu ndigwiciria nyakinywa no agike ogwe no tuiritu twitu ri turia tuthaka muno tariyo wari twendete twina wiganjo nawe ri twenda gukwira iritu aitu atiriri tiga gucora mundu rume ungi mwiri waku ona ko ni siasa kana pastor ona taru tuge pastor to tu andu Jeff ukikora mutumia yaku acorete bishop runyondo-ini ukigwa te Jeff agithie guikaraga ku riu ri nona eto no agikara kwa bishop ni gutu ona tweheria ruto yule rakimenwo ni tuge ndakora my wife nduge riu ngwambatagia mbere niguo ni ndakora ihiga njikireirwo haria na indo icembe riugite kuhiga ni ndacina rukomo ingĩigua atia ndi muthuri koguo airitu othe aitu tatu ni ndiuga matigekire although kanitha nyingĩ nĩ ikananagia tatu no tari mundu angĩandĩka I love Jesus for instance niguo kana kuga atĩ I love myself kana kuga acha toti to muone na maithori ucio ndangĩtũria mũno ta thuri tikona uru nake ta mundu rume wa mbere atiriri tutige gwicora na tutige wana airitu aitu macore maundu mangi tiga wana wa gucora rume angi tondu kundu kuu ri ucio ni mugunda wina mwene na mwene agiuka kuurima ri ona ito no gakihika wi muiritu na tatu tiumaga ciothe riro kagia njambe kwende ri mucoke mugie twana ri na ni wicorete mundu rume ungi ri ni tutige no dina justify muiritu ucio kuhurwo I condemn and reservedly without condition hena tutanehera hau ri hena legal perspective yo horo ucio na society yothe ri tugeidagwo ni watho of course morals no wana kwina kindu twitaga freedom of conscience and expression in the bills of right ku express wendi waku no rio kwenda na kwina freedom of movement wa mbere nyambe njuge mundu wothe ni etikiritio guthie handu othe Kenya ino kuruta wira kuhura siasa na gwika maria mothe areka wakeri na hu niho ndi a bit liberal gwiciria ni kugwenda gukumithia uhoro ucio wa attack ya muiritu ucio no ninge njuge atiriri we all don't subscribe to the same morals na njuge what is immoral is not illegal sometimes taru no guhe example ya kindu ni illegal not immoral gutengeria ngari ri gukiria speed ri ni illegal acha but is it immoral not immoral acha exactly akeguhe kindu kingi immoral not kindu ta fornication ri mwanake gukoma na muiritu is it immoral mbere ya kihiko is it immoral it is immoral yeah it's immoral but is it illegal bas koguri kurigara orera bodo ni uri ndenda kurehe riri he aspect ni undu wa hau Zaka temera ri he aspect igiri ndenda gutemera the morality aspect and the legal aspect tucoke turore the cultural aspect tari uri giheane ngerekano yo Zaka heana mutumia wake ri angicora nie ndigukihota kuhinguka ta Zaka angijora mbica handu hau Zaka ra sasa kacha tukacha ndikwenda gicagajo acorwo ni mutumia akwa na njira nguhi ri muiritu wothe angienda gucora Jeff mbica handu hau ende gucora Zaka ndangigicora kathi ende kunjora
mundu ucio ni wena right yake gwika Yes. It's not illegal. It's not immoral. Koguo ni gwenda society itu ri. Let us also give our ladies avenue ya gwika uria marenda, so long as they abide within morality. He miaka yari ho aidi tumambitie kuruta gukuo ni undu wa indecent dressing na magiuka na concept ya my dress my choice. He kisi yari Githurai na by the way mundu ucio ni ohirwo miaka 20 na gacokeria igoti ngatho muno. Of course we don't advocate airitu aitu gwikira nguo cia urathoni ona hanini, no ningi ni tugukumithia mahinda maria ciana citu cina tatu na ni irekira maundu macio na rimwe ni mekiraga he mwana ungithie ku guide ndagekire nyamu yo arigwo uri orauga tondu ni teenage na ni ihinda riake. Aria magereire maundu macio ri na mekite uguo na magacora mbica icio ri ni matige kurio ni turehe ciana ici ha society ini tucitaririe otoguo zakaheana guidance ri tumataririe kahora no ni wega no ni kiwatho niguo. Yes, no nyende kuongerera hanini tu ndagike mo nigetha turikie no nyende tuka highlightaga maundu maria mari thini wa community nginya socially. Yes, tugitikira atiriri nao atumia agikuyuri nowadays almost gwiciria statistic ira ndinayo ri ndabaire ndinacio ni kuma atumia 7 hari 10 ri aigi ao arika ria mutumia ucio tutumire tu muno ri nio twitaga single mothers na a good number ni matukite very rebellious. Ugiarorire Zak twari nawe githurano gia 2022 ri atumia aigi ao acio ri nio matongori na ndirauga go ndi umwe wao nio matongoririe gutwira matiriaga bara toti arume matwiraga na matiragwo na no macokire wathi kanitha tono gukimakora to mari ginya kanitha ri kuna ko niko matwiraga ucio mureta mwicire ni tukwenda. So there's something that has not been highlighted thini wa community na nigeretie ku highlight thini wa ivuku riakwa tondu gutire culture ikoragwo static, gutire culture irugamaga handu uria yokire na itini kamande niguo gutura. Culture ni dynamic. Atumia ni maje kwasi ni twaje kuma accept within the society tondu ni part ya andu aria angi. The more tuhanaga taturamahura tukimaroraga na njire ihana unorio stigmatization ro no hokaga riri rebellion. No na mutumia uyu to nie ndimo ino kurigana dadatho makarugano gake wega ri ni mundu urekaga uguo out of rebellion. Ni mundu ureka uguo tu na njira yake ya gutu ati ndi kumurumirira ona ndigwetikira. No menye hau no ho tucokete kuruta abuge hau tutikwariririo muthe no ho turutite abuge ingi muno na MCA metagwo Kawanjiko Kajeri Kawanjiko Tanio na ni Kawanjiko na Kamugure again ni tondu kwi handu gwiciria athurire mugubatara murigia na show yanyu mucokanirire mwaragie murani atiriri mugwikate ni undu wa maundu macio because nobody wants to rock the boat. Andu othe marenda kuhithanira oguo gutire bano giki ni githina kinene muno na andu matirakiona. By the way tondu rebellion no ya mutumia na ari agiri irauma ha no maybe she does not even mean it eno mutumia ucio no kona ndangithura ruto no ucoke na bado ucoke umenya atiriri athie gukwa githi maundu maya bearing Jeffrey ni mwe. Yes, andu kiria matugitu meke maundu maingiri in the current Kenya ri ni for their own survival. To ni gukora atiriri mutumia ucio ri single mother ucio ri ena ciana ena maundu mothe na bado ni turiganagirwo ni single fathers. Jamanirie na gikundi very interesting not kiu guthiete kireita wonderful single fathers marenda andi marutire kawira ka watho ndagerie gubuatirira athuri acio niki marauga ndabire gutukanirwo no ndiraria rais single fathers aria madivocete aria hi makuireirwo aria na mena maundu mothe na aria hi mari mekite decision matikuhikania ni undu wa maundu maria magereire. Ni urona ihiko-ini nginya andu ni maroragana na maundu macio mothe guciria mundu angikora bangirwo ni oragira kihiko kiu once and for all. Koguo ri mathina maria society iragerera ri wa mbere unemployment, lack of tariwo na maguta maya turauga he andu mekurarira to matina hota guthie thoko niona. Koguo there is a greater responsibility on us and on the government kugeria kunyihanyia mathina maya kuria gwa Charles Ong'ondo Were. Yes, kuria Kasipul Kabondo ni kwirigite gukorwo kwina gahiha na njira nene muno na andu magikua muno IBC itaneka githurano koure ni etire arwereri othe agituro kiu gia Kasipul na magisainithio maundu magisainithio mihitwa ya kuiga thayo na kuthingatithia
ina ni yo kumare ando cio masainire agreement tutiri toigwa shuru kana shere eni niyo niki akiri ndi muhuthu IBC ingiuga mutikaruwe tondu ni muretha giti yes ucoke we kana timu yaku manyitwo magiko ona ndungiaririo aca no ndugekora irebeini bas andu magathi guthura magetha waiganjo mamwage koguo IBC ina hinya muingi muno na we support it no njugi atiriri Mheshimiwa Zack ni tondu ndanakorwo ndi victim wa violence higo ya githurano ri kuria gwitu mathira ri IBC ndirutaga wira uria agirwo ni kuruta no ni wega tukamaririkania tondu code of conduct iyo Mheshimiwa arauga ri gutire mundu utasainaga nie ni gusaina tukwa turarwira gite na waiganjo saine na Jeff saine no hari ithu atatu ri he mundu kanyitwo riwa ri iguru ekite waganu wa violence na gutire kundu agatwarwo andu no nginya magie na uigiririki na to ABC ka ona NCIC ino ya cohesion ya kobia riu ri aikwa andu marathi o miena yeri gutire mundu mwega aria me one term na aria me two term ri ukaigwa maundu maria marera na honesty guku njari ukarigwo aya ni atongoria mararia na gutire mundu werega kunyitwo and let me remind you something gwireka undu very interesting irari ndare shukuru kuria ciana ciakwa ithomagira na nimwe ciana nyingi cia Nairobi ni irika problem ga githweri yo na gikuyo na rimwe amwe ni mageragia na githungu githweri riu he problem ndi turagitetwo tukiaria twerirwo atiriri mugurire ciana taifa leo mathome na mugeragie muno kuona news cia thaa emwe cia githweri ni uwi gutire muciari ona umwe witikagiria mwana wake one news tondu aciari ru twakinyire ona we wenje fukirigwa atiriri mwana uyu wakwa guikaria thi one athuri eri ka atimia ri agima takathi magicokanire na mareta na maundu moru muno ri ni mitugo eri kuyo so uigiriki wagite ikiro nyingi muno NCIC irute wira wayo andu aria maracugira nguni manyitwo IBC aiko mundu ni arauga ni candidate na ni worauga andu aya mathi makahuria onake ni eherio akora tari ho thini wake wa contest na maundu maingi ta macio but let's also remember at 2007 yajitio kiundu kiri kahoro uguo ajirie kaundu kahoraga githegea we no ni njurue because as I said turarwa brother to brother sister to sister na tuge Jeff ona uigiririki utanathi gwi constitutional body icio ri IBC ino ya cohesion ithuĩ ta andũ kĩũmbe na nĩkĩo nĩ ngwenda kwa appeal na andũ othe a rũrĩrĩ kwa jeshi gwĩ kĩndũ gĩtagwo clandestine move clandestine ta kuga kĩndũ kĩhithe mũngĩatakwo kuma nja mwambe mũriganĩrwo differences cianyu mũcokanĩrĩre hamwe ona twana twaku Zack tũngĩatakwo nĩ kana kanimba twambaga gũcokanĩrĩra tũkandirwo nako tũgacoka gũka gwĩka atĩa koguo nĩ nguga ta bũrũri ta Kenya yothe ta ndũrĩrĩ ciothe twambe tũriganĩrwo nĩ differences citũ tũcokanĩrĩre tondũ watho ũyũ rĩ mawatho maya matũire kuo IBC by the way ino national integration and cohesion rĩ ituire kuo made na made but is doing nothing about that koguo rĩ ona ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki taria twina access kwi media houses kwariria andu aitu ahunjia aciari na mundu wothe urathikiriria hari ari amenye ena uigiririki wa kwariria ciana ciake na nginya wa gukumithia teti aria maroka makirumanaga na makiaragia miario ya uratho ona hatetire ni ngucia ni hohoru muno tutobe tweheria na ketondu riri kegwire utakiwa kura tugira andu kure machinani ri gutire muire twihikagia na gutire muire twiyuhaga na gutire muire twiyendaga hau hake ni Zack ati gutire wiyu kwiyuhaga kuhwa kigo getagwo kuha ndu amuthikiriria andu ngi agithitha thaura kuha ni kugatiriri seduce gutire mundu wiyuha acha no ndu muthikiriria othe ni nyendete gutetera athikiriria rimwe ndui hau no nguonaga bairo tondu no atiriri we ugadoe kuha ni kuga acha ni njui Jeff no riri ni wega muno gutetera athikiriria tondu gikuyu kia Zack ni ndukite kuria rais nikirito muno na hena Gen Z maratuthikiriria ni kugatiriri I agree with you actually I agree with you kwiyuha ni kugatiriri gutire mwiri twiyuragia na kwiyenda seduce hakuna mtu hujiulizia kigo kihuthuka na Gen Z jugatiriri ukigo horo mwiri tudahutira ngerekano atiriri kujitongoza githweri kiega gutire mundu wiyuhaga atiriri mwiri tu no etereire endwo taru kathiri urona haha riu ona ko no ende gukorwo ati ni muhiku wa mundu no nginya mundu cia korwo wendangienda no we ta mundu rume you have variety of choices that you can decide ugenga hikania muthenya muna uguo ni kuga atiriri anake amaranywa njohi matura-ini to maihurite kuo ri gutiri mundu woyaga ihiga gaikia ahe matikagiria matati mahiga ni kuhuthira mahuthagirwo ni Zack yoka koya 10 akamera mukiona kathi akikuja hapa kwanza mpiga gari yake etiko akikuja kuongea museme tari uri heu wagani urathi na mbere Mount Kenya yothe ri na nitwitikiranĩtie
ni one time ri ati matirenda gucokia Ruto ri uhoro wa kugaga ati gwoka mundu wina Ruto augiririo kana gwoka mundu wina Ruto ndakarikwo arie kana gwoka mundu ri akaugiririo ri gutire na kemangi mumugiriria ni wira makoma hetwo makerwo fulani acionge hapa oka kwaria augiririo ngwenda kuga atiriri na ni kiugo kia muthuri wetirwo iganjo ndende kuhura muhuri gutire anake mathia guikia mahiga kana kugiriria na gutire atumia aya nini maheagwo wira wa guthi kugiriria mundu maithiaga ni mbeca maheagwo meragwo muthimu kaugiriria ngwenda kwira andu itu atiriri ungikona muteti oka gukwira oya mbeca icio kaugiriria ng'ania kana oya mbeca ici ndimwikire ngari tuthie mukanu tukaruwe ucio ti mutongoria ab initio ucio ti hau atire mutongoria aciari aitu kuma handu hothe gikuyu gitu kiri ungikona muteti urahuthira ihe cianyu kana urahuthira atumia aria tacio arauga single mother aria maruta biacara ukamera mahinge biacara ati mathuko ma 5,000 ni kumaheigiri ukamekira nisani ukamera tuthie Nyandarua twina githurano oro kara umwe na andu a Jubilee mu maugiririe kana mu na andu a DCP mu maugiririe kana mu na andu a UDA mu maugiririe hau atire mutongoria the first thing we must do ni ku identify andu aria maguraga anake aitu na nyiruria anake aitu uraheo mbeca ukaugiririe mundu niki ngai ari mbere njamba citu ngotangithie uigue mundu ucio uria oiga kana negweta maundu magaguteithia kana negweta maundu mangiaka bururi okonda negweta utigane nake githurano gigekwo muthenya umwe na ballot paper igakorwo na maritwa ngurani ugathura riria riragukenirie nie Jeff ni njeraga andu akwa nie ndingikuhuthira tukaugiririe mundu wa keri ndingikuhuthira tukahure mundu wa gatatu ukatuthie nawe okono nginya unyume thutha ingira ngari yakwa nawe uricoka mucie o uo uki no tukahure mundu ito ndwahura mundu ri what is the ethics there ko kuga atiriri ateti enyewe ni matige kuhuthira anake na mundu othe arahuthira anake ndakarogwe na bata nao kotange mahuthira aku ito no ite mwanake waku umwiro kaboye anake ndende tuwe niwe munene wao muthimo karumane sani yaku ariha kana ndota yaku iha tuige mitugo miega ire itagwo ni Bishop Muheria political hygiene yes onoria utakwenda ta muthikiririo igwe ario kuiga yuga ai kuigwa yuga muthikiririe eni tondu nangikorwo ndakwendete we riu kiria gitumite age gukwenda we mwene ni ta muthikiririo igwe ario kuiga yuga mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Tiga guturuma ona kana gutushinura endia kioneki gia kuhoreire atongoria mung'ethaniro kwira President William Ruto bururi wa Kenya kugacirithia mitaratara ya kwetana na murimu wa Ebola na uria utambite bururi-ini wa DR Congo na Uganda mĩhang'o yothe nĩ ĩtanyĩtwo gũtharara kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa wĩtĩtio nĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui. Macio na mangĩ maingĩ no ciahanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ na Sam Njuguna mũthomi witũ wa mohoro thaa ĩmwe hwainĩ. Macio na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urafatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Yes, rĩu kũrĩa Emuru wa Dikir nĩngũririkanaga nĩ warĩ na declaration utanauma haha ũkiuga andũ arĩa magathura UDA magakorwo makĩharĩria gũcokia William Ruto. Hihi ndũngĩaga woni waku? Ndĩrona guona nĩ mũingĩ na no wega nĩngũkwĩra kaũndũ kawaiga nyambie kuuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mehothaga mũno makahingũra redio makũigue Jeff na ageni aku ta ithuĩ, ingĩenda kũmera ũrĩa makũrirĩti na kũhaica kwa betũrũ ndithũrũ maguta ũrĩa kũrathire ira nĩ ũndũ wa mbere gũtirĩ gĩthĩi kĩa mbembe gĩa betũrũ, gũtirĩ gĩthĩi kĩa betũrũ. Wa kerĩ gũtirĩ shaft cutter ya betũrũ.
ile titige nyeki wa gatatu gwitu kuria kwa macani rori ri twaraga macani kuma center tero ni center yakwa ni haria rumathi karinga macani matirutagwo karinga magatwarwo ikumbi na petro acha ni dithuru wa muico nisa nisi ciothe citukuaga na tubathi ciothe ihuthagira dithuru mundu wothe uratuigwa na gikuyu hau niho maracemania naki koguo ira affect food industry igugithithia irio na maundu maria mangi na guthondeka migate maundu mau mothe mambiriirie hau waigwa tukiuga niguo kugia thina na niguo kugia na thina ni ati taruta rucio migomo ni ititio ni ngari nene ndikio ona ndona thukuru kuri tugithomagira ndikana nyoni mutumeirwo ciana ciaro cigathoma online etiko ndio na ni aciari mandikire mauri atiriri ni turie kana gugathio ni ciatirio tondu bathi icio ciao cihuthagira maguta gwiciragia atiriri na igajo ni agutemete gwiciragia atiriri ko thirikari no igue kiriro kirio kuragia kana twaiguaga ri mundu wetirwo ndindi nyoro ri ni erega kuga uria we arecire ta mutongoria ro maguta manginyihanyihio bei na ithu tuge atiriri maguta no manyihanyihio bei tondu ino ni national emergency riu thirikari igie gucokaniria mbeca ciothe yambe ihuthahuthie murigo uyu woka na tweherie mikora tondu maguta maya tuguraga G2G ni ndiroigite guogia address bururi kugerera kiama kia Jubilee andu aria maguraga maguta aria maraheirwo G2G ti thirikari ra import tondu tugaga atiriri korwo ni thirikari ya importaga ri ni national oil ngianairwo NOC na KPC inegerwo gugitambia no manegerio kambuni inya cia andu kiumbe andu aya kiumbe ri atakerio representative a bururi na tio twathurire koguo korwo no arrangement yo icokio moko-ini ma thirikari ri kwina capacity National Oil Corporation of Kenya ina capacity ya kurehe maguta muthamaki uratha na wetagwo Uhuru ndakauma mutwe muthamaki uratha na wetagwo William Samoei Ruto korwo no etikira ikare the emergency na andu ake makwetha andu aria maragerera maundu ma tondu nigugathuka kuma rucio ngari ciago mari nisa ni ciaga gukua andu na bathi ri nigugathuka rucio na anake makwambia kugamba maumire bara kungiaga gwikwo undu nigo guthuka na no nyende guthaitha muno President William Ruto uria wathurirwo na maguta na kehitithio na wira wake ugakirika twathura na hindi wengi tondu niwe wikwo ndagika ino na kungigambwo ona tungigamba hwe one term two term niwe wiho ona tungigwa two term ri ndwe ndingiambiriria rucio kathi ona tungimwira two term ndingiambiriria rucio wira uria naguo thaici wa within the first term aurute na kinyina aikwetha aiguire andu tha twambe tushugurikire maguta tondu ni hari ugira riu ugwati no woka ugwatire tone guda ikeno ri tibura ona ti meihoro ira turai na hindi wengi ugwatire tone guda ikeno ni maguta kuhaica na maguta ma kuhaicia maundu mothe githomo food sector medical sector ona security ni kuhaica tondu riri andu makiraga guthie wira ri ithiana ke matiko iare mariaga food to mouth riu ri Emurwa Dikir ni kurai na githurano muthenya wa ira iyo Friday ni gwekirwo githurano na mundu wa UDA agikeimaje victorious njiraga andu atiriri na ha niho ngoretwo ngiaria kana by election ni hotagwo kana ndi hotagwo ri by election citikoragwo ciho cihotwo by election cikoragwo ciho cithondeke perception by election ni perception elections actually by election ni opinion polls opinion poll tewerekitwo muthenya ungi akuga Ruto ni tifati ni Ruto tongoretie na kiama kiria ki iguru ri guti kindu ta kiu these are manipulated doctored results cia mundu na ina kingori twanetwo na njuyu guo tondu ni njuyu na kathime na waigajo ni moito andu aya mekaga polls mana tuhurira tero he mundu angorire akinjira riu ri ni ndireka ya kigumo na ndirenda gugwikira na beno na bemwe unengere 300,000 nigwa ndirire 300,000 na wai wari nacio acha ngimwira atiriri 300,000 ri ndi nacio no ndatuigwana na maundu meri wa mbere ungika nyamu iyo ri uhoro wa maingi kodi namba cigana iria ithagwo ya ngai ituga itari ho ecio na ni magwitirie nyingi thiku ici maretia rubao ni magite wira you can see no cio ni ukoroku riu rajiro ngimona no nyende wethie wike uke na uhe namba yakwa niguo riu ri tuiguane atiriri ni njikire mathabu ndona ukinyitie haha riu warehe matatu oko nyuma ithatu ri ukinjikira imwe oko nyuma igiri ri ukinjikira imwe ni ureciria mundu cio no akwire ume acha koguo ni mikora iko imitherie public opinion icipagwo ni maundu ta mau riu kaundu kau karari magathiti ni mothe ati Ruto no we utongoretie na 24 kareraga andu atiriri ona ko Ruto nakinyitie kiwango gia guthurwo ri gutiri ungi ungithurwo uguo niguo wa mbere marendaga kuga wa keri ri aya me thutha wake manginyitana ri aria atatu ri matirakinyagia tondu 19 14 and 9 icio ti 50 plus 1% Gachagua na mundu wetirwo Kalonzo na Matiang'i matirakinyitie 50 plus 1% ona mari uguo erekitwo uguo turerwa atiriri is a zero sum game ona mugithi muongerera acio maretagwo others ko opinion poll we ori no ta githurano kia Emurwa Dikir Emurwa Dikir ri ni UDA rahotire maravere kugwetetwo ri ni UDA ahotire mbere south mbere north ni UDA ahotire
ma MCA maria mothe makoretwo magikwo ni UDA ahotire kuria Magarini ni ODM yahotire which is a sister coalition partner broad based ugo ni kwira igatiriri thirikari iriona hinya na gutiri undu mungimika ngo ugo niguo opinion poll ciroiga gwenda kwira andu aitu atiriri andu matikae gukuo ni opinion polls no ona makiaga gukuo ni opinion polls matikae gwikore kwagirire tondu marega kumira guthurana tari kuria Karauri by all means Wilson Kigwa no gatwika MP wa Karau na Jubilee Party by all means no kuthi kugie kwina andu atatu Daigori ukahotana ri ikuringa kwina wa DCP kwina UDA na Jubilee ukahotana ni Jubilee tongogera volume hau tondu kuuri ni ukahotana oda ni ukando igatiriri umenya county assembly ikarire kugura ri horo ni kuondokaga wira oda gwacira oiganjo speaker ni muthuri mwega na niyo Jubilee ni koya no tondu ngoro yake DCP niyo kuge kahota ntina thina reke gucie mwena wake no ni damira statistics Jubilee to niko ya Karauri igioya ri perception ile gukorwo ihori na tikia makiu kina umarufu haya DCP igioya ri although ni gakiwa 2027 giki kiroka ri igihitia yo etaru Karauri na Jubilee de gukigwa ri ni kuga ati DCP ina umarufu riu kinjira atiriri andu akaro mage gathura nyaga wa UDA Karau magigathuranya gari perception irakiritwo ni ati thirikari iriona hinya Karau na nyanda koguo ri by elections sikoragwo cia perception no ndira tungihotana nacio no maundu meri andu aitu umagira igithurano gietwo tiga igweterera kuheo mbeca tari tondu mweri 13 Julai ni gwakorwo na githurano Karau umirai muthure mundu ule murecira no ahotane na wira uriku na mutikahingicwo Jeff hau nyende kuga atiriri wa mbere ri politics is about perception no ngirora haria mbere ri hindi twaturaga na referendum referendum niyo irahota gu rehe perception 2010 niyo irarehe perception ya the entire country na tutingienda riti thirikari in form of resources ito ni raitirira resources goku guothe be it Emurua Decree be it K na nyamu icio ciraruta ta icio cia tifari ona tungiukana analysis ituri to maundu mamwe ni turakiona ri by the way umarufu wa ciama UDA irari na 19 ino ingi 18 ODM na kiria 16 no giuka ka analysis gaka karauga President William Ruto na 24 it is okay ona ntuge ni uguo afuatitwo no ni Kalonzo na 19 agafuatwo no ni Matiang'i na 14 ndugiciongerera icio ciroka ki that 3 agafuatwo no ni Sifuna na 10 ndugiciongerera iroka ki agafuatwo no ni Gachagua na 9 tutiakira ni ciakira no rore ono ngirora headline ya gatheti o muthiri ikugaga bedfellows makala ritwo the koguo ntakuga atiriri opinion yo ya tifari ikugaga atiriri Ruto akainuka rucinde 2027 na nigwenda kwira athikiriria mutika misleadwo ni perception ati by election ni ironania hinya wa thirikari na kuria Karau tukamaringa Zak nigwenda guhoekirira by the way nigwenda guhoekirira mweko ni guto twashoka ni mukaringa kana UDA ADCP ikoyo mukaringa tukaringa United Opposition yaje kurwa acha tukagutha UDA leule by the way na ni speaker wa Nyandarua na nginya ndiwe candidate wa Jubilee atire tadhikiria hii muhetanira toria tuhetanagira tuihe one tukahinga nawe ndwe ndukakira raini no wakiro gacorengi anona Zaka ni aratisha kumikira tulio ha metha iguru etha mwe cia hwaini tuthikiriria tombe tuikiria hanini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ mĩhang'o ya ũthii nĩ ĩtanyĩtwo gũtharara kwambĩrĩria Uganda
na atiga guturuma ona kana gutucinura no wendie kioneki giaku. Atongoria mung'ethaniro kwira President William Ruto. Effective today midnight, all public service, commercial vehicles, private vehicles across Kenya shall cease operations until further notice due to the unbearable rise in fuel prices. Andu ange maraheo ngiri, ange 15, angiona matiraheo, koguo ithuĩ twĩ mbere no thio compare tiga wodi imwe ratuhurire cenga igwitongaria mana yo tutingitindanira nayo tondu gavana akiumite kunu agike ciama ciake ni tondu no munene. Mara mingi zinakuwaga ni zile tunaita wet symptoms, kutoa jasho sana, kutapika, kuendesha, na ikiendelea sana sasa ndio mtu anaweza fikia mahali akaanza labda kutokwa na damu kwa openings, masikio, macho. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria ari ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa imwe. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro mucii watu binotana. Turambiriria na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kuria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO nĩ rwanĩrĩire mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola na ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ virus ya Bundibugyo thĩinĩ wa bũrũri wa DRC Congo na bũrũri tũrigainie wa Uganda nĩ ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thĩinĩ wa mabũrũri. Afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu rwa WHO nĩwe Tedros Ghebreyesus kana nĩwe Tedros Adhanom augĩte matacũkĩtie ikinya rĩu na nĩ thutha wa kwaranĩria na mabũrũri macio mahutĩtio kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa gũtamba kwa mũrimũ ũcio oro ũndũ ũmwe na ikuũ. Na maya maroka rĩrĩ kũrĩkĩtie kumbũka gũtirĩ na njanjo orona kana ũrigiti mwĩkĩre mũkonde wa kũhĩtana na virus ĩyo ĩrakũrĩkana ta Bundibugyo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũcio. Gukinyaria muthi wa Jumamothi andu 8 nio magwetetwo kugumirwo ni murimu wa Ebola thiini wa laboratory cia mucii wa Ituri bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Gũkũ angĩ 286 magĩcukĩrwo kugumirwo ni murimu ũcio, 80 magĩkua kũrũmĩrĩra Ebola. Icigo ingĩ iria igũmĩirwo ni hamwe na Bunia, Kampala na Mongwalu. Bũrũri wa Uganda ũgĩkĩra mũkonde atĩ ũndũ nĩo magũmĩirwo ni murimu ũcio mũciĩ-inĩ wa Kampala, gũkũ mũndũ ũmwe akĩgwetwo gũkua. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thiini wa WHO kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene ndagĩtarĩ Tedros Ghebreyesus rugite kuri no gwati wa gutamba kwa mũrimũ ũcio kũrũmĩrĩra ikuũ iria cionekanĩte hamwe na atungata ũgima wa mwĩrĩ arĩa matambulikanĩte gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio. WHO yugĩte hagũkuo ũgitĩri bũrũri-inĩ wa DRC, ngucanio cia ũmũndũ oro hamwe na namba nene ya andũ arĩa maraumagara mabũrũri-inĩ marĩa marigainie nĩ kũrongerera ũgwati wa gũtherema kwa mũrimũ ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na gatagatĩ-inĩ. Oho WHO no yugĩte gũkinyagia rĩu gũtirĩ na njanjo ona kana ndawa ya mwanya ya kurigita muthemba ũyũ wa virus noria nĩ ngũrani muthemba ũngĩ wa Ebola ũrĩa ũcũngagĩrwo nĩ virus muthemba wa Zaire. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte ona thengia wa bũrũri wa Kenya kwaga kwandĩkithia mũndũ no mũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio, thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩra na njĩra ya mwanya hamwe na kũnyitanĩra na ngwatanĩro ingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na mabũrũri mangĩ. Mwaka-inĩ wa 2016 bũrũri wa Kenya no tũmire maabitha a ũrigitani bũrũri-inĩ wa Sierra Leone ng'ethanĩra na mũrimũ ũcio wa Ebola. Peterson Wachira ũrĩa watongoretie maabitha acio a ũrigitani nĩ atarĩirie imwe cia dalili cia mũrimũ ũcio. Mara mingi zinakuwaga ni zile tunaita wet symptoms, kutoa jasho sana, kutapika, kuendesha, na ikiendelea sana sasa ndio mtu anaweza fikia mahali akaanza labda kutokwa na damu kwa openings, masikio, macho, mapua, mdomo na kwingine. Wachira endekithĩtie atĩ aheani ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ gũthomithio makĩria njĩra cia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũcio nĩgetha gũtambũrĩkana na ihenya angĩkorwo nĩ gũkũgwetwo mũndũ ona mũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio bũrũri-inĩ. Ile tumesema hakuna chanjo, hakuna dawa. Ile ambayo tunaweza kuwasaidia tunaita conservative management. Tunasaidia tu kama labda unapoteza maji mengi kwa mwili, tunahakikisha ya kwamba tumerejesha, na ni ugonjwa mbaya hata kuliko ile corona ambayo tuliweza kuona mwaka wa 2020. Ona kuri uguo rũhonge rwa WHO rugĩte atirĩ bũrũri wĩtĩkĩrĩtio kũhinga mĩhaka yaguo ona kana kũrigĩrĩria thabarĩ cia bũrũri na biacara. Andũ na mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina.
Nao mĩhang'o ya oro mũthenya sekta-inĩ ya ũkui oro ũndũ ũmwe na iganda nĩ ĩtanyĩtwo gũgatharara kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Nao nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa anyiti itemi thĩinĩ wa sekta icio manĩrĩire arĩ ikinya rĩao gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kana nĩ ũndũ wa nyongerera ya thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ikinya rĩa nyongerera ĩyo rĩa gũthararia ũtonga wa bũrũri kũngĩkinyanĩria gũtirĩ makinya ma naihenya megũtacũkio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jonathan Kamau aratarĩria, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya augĩte kũrĩ na ũhotekeku aigithia makorwo magĩthema kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mathogora macio ma igũrũ ma maguta na marĩa megũcũngĩrĩrio na kwambatĩra gwa thogora wa ũciarithia wa indo itiganĩte. Kambuni cia ngari cia gũkua mũingĩ, mĩrigo hamwe na macini iria ihũthagĩra maguta nĩ manĩire mũgomo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũtetia kuongererwo kwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Magĩtũgĩria nĩ mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩa enjia marima ma maĩ bũrũri-inĩ kĩa Rig Owners Association nĩwe Cornelius Chepsoi maugĩte kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũtirĩ ndereba kana mũruti wĩra oro wothe wa macini kana ngari ũkaroka wĩra nginya thirikari igue kĩrĩro kĩao. Effective today midnight, all public service, commercial vehicles, private vehicles across Kenya shall cease operations until further notice due to the unbearable rise in fuel prices, harsh economic conditions affecting transport operators and the common man. We can no longer sustain excessive fuel costs, heavy taxation and rising operational expenses. Hĩndĩ ya gĩkĩro na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi maugĩte ikinya rĩa thirikari kũhĩtũkĩra April kuongerera thogora wa maguta mũno dithũrũ na ciringi 46 harĩ oro rita nĩ gũcũngĩrĩra gũthiĩ hathara wĩra-inĩ wao. We demand immediate government intervention through reduction of fuel prices and review of all punitive taxes and levies. Everybody who does business, including Mama Mboga, who ana transport mboga yake, hii diesel na all other petroleum products is affecting the nation, and we will not sit by and watch the prime lives of Kenyans being robbed. There will be no movement in this country until this government listens to our cry. Ona ũkĩrora ũguo nĩ matũtũrĩte wagagu injini cia ngari ciao cigũthũka kuma na dithũrũ na maguta mataga gũtukanio. We must protect vehicles. We must ensure that we do not lower the price of kerosene, which then becomes the component for adulteration. Hizi magari za Wakenya zote mingi ni Euro 5, Euro 6, zote zitakuwa garage. Hiyo gari umenunua juzi itaenda garage na itaishi pale. Tumekataa. Nake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩaugĩte bũrũri wahota kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩa kambuni nyingĩ ciahota gũthama gũkũ bũrũri-inĩ kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Sasa wale vijana ambao walikuwa wameajiriwa kwa bodaboda, kazi inaenda kuharibika, industries zinaenda kuanguka. Wale ambao wamekuja kuinvest Kenya watatoroka, maana nchi za nje, ukienda kule Rwanda, Uganda, Tanzania, bei ya mafuta iko chini. Wale ambao wanaweka maindustry hapa wote watatoroka kwenda mahali ambao the cost of doing business is lower. Huku mama kĩanĩka mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Francis Ayuno nĩathĩte igoti-inĩ kũgiria April gũthingatithia mathogora merũ ma maguta nĩkĩrĩa augĩte nĩ mekũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri na ningĩ matina waragania wa mũtaratara ũrĩa mahũthĩrire kuongerera thogora ũcio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩathingatĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gwĩthema mũtugo wa kũnyararithia atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro oro ũndũ ũmwe na kũmatũngia njino na irumi ndũrũ. Aikĩtie rĩtana rĩrĩ thutha wa igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Rwai gũkũ Nairobi. Kĩoneki kana makiuga kĩoneki kĩao nĩ gũtigĩrĩra nĩ makahamũrithia President Ruto wathani-inĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte matekũguoyohio oro na kana kũnyũrũrio nĩ irumi iria akoretwo akĩmatũngia. Ihinda-inĩ rĩu no makorirwo makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ndereti ya thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ makĩendekithia thirikari ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrĩka. Ĩno nĩ mĩario ya Stephen Kalonzo Musyoka, ĩndĩ riboti makĩria tũgũkorwo tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ. Ruto aliita viongozi kutoka Bungoma, makasisi, akaleta Ikulu. Kwanza yeye matamshi yake ni ya kuharibu heshima ya ofisi wa kiongozi anaitwa rais. Anaanza badala ya kuhutubia watu wa Bungoma, anageuza anakuwa anahutubia Kalonzo Musyoka. Aya, nĩ ũndũ wa riboti makĩria tũkũnyitana na mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩ na ũhotekeku kĩama kĩa DCP kũgĩa na ngirimiti ya ũiguano na mwahũ wa Linda Mwananchi na ũrĩa ũrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM.
nä ndeto ehithå nä munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kĩa DCP nĩwe Peter Mwathi, na nĩ thutha wa gĩikaro na seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna ũrĩa nĩ mũtongoria wa mwaho ũcio wa Linda Mwananchi. Maugĩte matanyĩte gũtigĩrĩra ũrũmwe wao nĩ ũgakinyanĩria itanya rĩa kũhamũrithia thirikari ya Kenya Kwanza kuma wathani-inĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Kiama kia DCP na mwaho wa Linda Mwananchi rĩu cia kũnyitana mwerekera-inĩ wa mĩto ya ciama cia mũng'ethanĩro kũhamũrithia thirikari ĩrĩa ĩrĩho. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa DCP Peter Mwathi arĩ ũhithũrĩtie ndeto ĩno thutha wa mũcemanio wake na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Tulikuwa tumeongea jana na Gitungati akienda na akaniambia tuwasiliane na mtu anaitwa mimi ndio Sifuna. Kwa hivyo hapo ndio nimechelewa kidogo. Na mambo si mabaya. Mambo yapo sawa. Makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa ahũranĩri itĩ citiganĩte na kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria matongoretio nĩ John Mwaura Kogi na ũrĩa ũrahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu. Augĩte mũingĩ wa Kiambu no ũhotire kuona motungata megwete kũngĩũmbwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wadi. Hatia ya kwanza, wewe kama MCA, I promise you, tutakaa chini na nyinyi tutapanga pesa zenye tuko nazo. At least you can get 50 million per year per MCA. Ukipata hiyo, by the time unamaliza miaka 5, uko na pesa umemane 250 million. Atongoria arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ magĩthiĩ na mbere na kũruta mahĩtia ũheani wa motungata thĩinĩ wa Kiambu, makĩria waki wa bara cia matũũra. Thĩinĩ wa mathabu maitũ, ũkoraga o kũndũ wodi ĩhetwo makĩria arori 5. No yaitũ amwe ndĩnakarĩka. Tuorie ciũria icio nĩ mokire makĩnumĩra kũrĩa. Nimeona chama napata hapa assembly ya Kiambu. Atuambie mahali wamepeleka pesa barabara. Kaunti ya Kiambu hakuja gũkĩrĩ ũguo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũkiuga arĩa metereire ndagĩka ya 90 nĩguo kũingĩra kĩama-inĩ matirĩ na mweke. Hatirĩ mũndũ tũgweterera atĩ na igĩirwo gĩtĩ. Nobody, not even me. Hata kwangu Limuru nikienda, there must be free and fair nomination. Kitu ya pili, wanabiashara najua wameteseka ya kutosha. Wanabiashara wameteseka. The first thing, the second thing ni kwamba watu wetu msaidie nayo. Wakati Mungu atatusaidia, tufike pale. We are going to review all those permits and all those rates and we are going to reduce them. Ishesheni yaku na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mũciĩ watu Ginotana. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa aikari kaunti-inĩ ĩyo nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kĩgĩna kĩnini kĩrĩa mamũkagĩra kĩa basarĩ rungu rwa ũteithio kuma gĩkabũ-inĩ gĩa thirikari ya kaunti oro ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩa ũkũria wa matũũra NDCDF. Maugĩte kĩgĩna kĩrĩa mũrutwo akoragwo agĩthukĩrwo gĩkoragwo tarĩ itata iria-inĩ ũkĩringithanio na makiri ma mbeca na marĩa mũrutwo akoragwo agĩtio nĩ mathukuru. Hĩndĩ atongoria athure mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩmeranĩire gũtigĩrĩra nĩ marĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩ kĩongererwo. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Tũtũraga tũheagwo basarĩ ya 5,000 na thaa ici tũrahĩrwo 2,000 na nĩ ũgũthĩrio tigiti nginya gũthiĩ kũgĩra basarĩ ĩno tire mũthenya mũgima warĩte raithi. Nĩ aciari arĩa makoragwo magĩthomithia ciana ciao kũhĩtũkĩra mbeca cia basarĩ gũkũ makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩmeciria kũrũmĩrĩra kũhaica kwa ngarama ya mũtũrĩre gũkũ makiuga nĩ makoragwo rĩngĩ magĩthiĩ thabarĩ nĩgetha makorwo makĩona mbeca ici na mbeca igakorwo irĩ nini. Rĩu thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya mbeca cia basarĩ nĩ marĩte. Ta rĩu ũrathiĩ ũkarĩha fare ciringi 100 gũthiĩ no coke ũtinde wetereire kũ mũthenya mũgima ũcoke ũheo basarĩ ya 2,000 mbona Mũrĩithi. Akĩbeana cekici thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Kirogo thĩinĩ wa wandi ya Gathigirĩri, mũnjumbe wa wandi ĩno ya Gathigirĩri ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe Benson Ngaho nĩ akoretwo akiuga marĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ marageria nĩgetha mbeca ici ikorwo ikĩambatĩra. No as long as inkawe hau tũgathiĩ twambatĩte koguo na mwaka mũku expect kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩndũ kĩrĩkũ
kindu kiu andu angi maraheo ngiri angi 15 angi ona matiraheo koguo ithuĩ twĩ mbere no thio kompie tiga wondi ĩmwe ratuhũrire cenga ĩgwĩtongaria mana ĩyo tũtingĩtindanĩra nayo tondũ ngavana akiumĩte kũu no agĩke ciama ciake nĩ tondũ no mũnene ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ hau gũtirĩ andũ angĩ matũkĩrĩte kũheana mbeca. Nake MC wa mũteithĩrĩrio nĩwe mũnini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Njinaro na Munjamumo nĩ arakorirwo akiuga kwĩna bata mbeca ici ikorwo ikiongererwo kuonanĩrĩria nĩ merĩgĩte gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ na arĩa makoragwo makĩenda mbeca ici makoragwo marĩ maingĩ. 2025 nĩ waiga tũtiaheanire bursary 2026 rĩu mwaka ũyũ tũraheana tũrokire tũragĩa na andũ aingĩ mũno marabataraga bursary makĩria ya 3,267 koguo nĩ kuonania andũ aingĩ nĩ mara-applyire bursary na kĩgĩna kĩrĩa tũrarĩ nakĩo tiguo kĩrarĩ kĩingĩ nĩ ũndũ wa process ĩyo ya igoti-inĩ no endelea komiti itũ ya mũtithi ona angĩkorwo mbeca icio itikorwo irĩ nyingĩ no mũhaka iheo mwana wothe na iheanwo na waragania nĩ wega ũguo kana ti wega ũguo nĩguo tũragĩkire no nĩ ngũmũ promise next year tondũ cira nĩ igire kũrĩa igoti-inĩ na nĩ twarĩkanĩire na gavana no mũhaka tuongerere kĩgĩna kĩa bursary. Ngĩribotĩ Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe Bushi watu ginotana kiroto giake o mundu wothe nĩeciragia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere mũtũrĩre-inĩ oro ũndũ ũmwe na biacara-inĩ. Equity Bank nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya thĩinĩ wa Equity Asset Finance. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Nĩ twacokereria na rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Twacokereria mũthikĩrĩria na Kathĩ nĩwe tũkũnengerete kana nĩwe tũkũnengerete Mutubia na neo muthi. Acha. Ndugi neo muthi. No we niwe wina microphone. No aneo. Tondu muthigi ti muti ucio nyitagwo. Ni kuri muthigi uko na thuri othe angi neo. Oh haya riu ni murike he ohoro cio kahora. Muri here ka platform kage. Yes. Riu hare gwenda kwanjia ni hare my brothers makuga. Na marauga atiriri uhoro wa Tifa polls kana report ire turagithomire Emurwa Dikir na Tifa ni ngwanjia na Tifa njuge kuri ndumwe nderutire na uhoro wa analysis ici cia muthemba ucio wa mbere ni nyamu scientific analysis iyo ri no ikorwo we iruritio uguo twerwo ni Zack hau ni njui niguo ni guthiaga uguo tondu nani ndanagitio mang'otore no undu uria wa bata muno kwamba ku realize ni ati inside that report harari na maundu mangi na ni riu umeciona ni mo mabata muno by the way makurora no ndu wa mbere ni uyu na ni kaundu njokagira kaingi ati up to now 49% ya aikia akura kana andu aria marahana ta maroririo mugithura una mugithura uri acuru ni andu aria tungiuga undecided ucio ni mundu ona rakwa ndikwenda kuigwa ndeto icio ni ndikwenda ndeto cia siasa na ni Kenya kwina oguo muno waigajo Mr Speaker no akwire ona kara wona gwitu mathira na kuria kundu kungiri people are getting a bit tired ni kurigwo siasa ici cia huhanio na huhe na bara na ndo iga makinyia ku so twambe to get report yo bado ni ronanirie ati 49% of Kenyans
up to now undecided. I think ucio nani gondura no gutumakia gukira atateti gukira oneno yaku gate Ruto no ratongoria kana no kahoto kana no karigia tondu aya 49% ri hari nie na nijuga gukaigire muno ni andu aya ethi andu very woke na andu agima na ndirauga ateti agima ndirauga atiriri andu agima mundu urakirira kauga ihiru ni mutugire mutwe muno tafadhali rehe kindu tangible na twirei atiriri mathina macio maya turi na Kenya ri mukumagarura atia iyo ni ucio ni concern ya mbere. Concern number 2, broad based government nirona nirio riboti niyo ni nyamu toxic tondu kuma riria ODM yanyitanire na thirikari ri ODM ni twikite unpopular kugo kunyitana na broad based kunyitana na thirikari ri gutiratua mundu popular kuragutwa weak, so broad based nayo ri tugakiona rating yayo undu uri ongire ni uhoro wegie ni icigo riboti ni rari no uhoro wa icigo ciothe na marakara mao ri hari kana gukora tukuga marakara mao hari thirikari ri mahana ta kana percentage ya andu aigana marakaritio ni thirikari gicigo gia gatagate ithue andu akiri mari 83% ni andu ara maraugire ithue thirikari ya William Ruto makiaria makauga tutikwenda horo wayo Nairobi ino tuikaraga 73% ona makauga atiri ni tunogetio na tutirona wira uraruto kana no kwanu uraruto kukire na magesha here and there, and nationally bururiwe mugima 68% ya andu maraugire one dissatisfied tiakenu. So macio nimo maundu mara twagirwo ni kwamba Ruto abe tunyite tukau anyita ri then it should tell you whether William Ruto no otongoretie kana Rigathi wa Gachagua niwe namba 5 kana Sifuna niwe namba 4 haria bururi uri and most importantly turanie kiuria kiria tugaga haha kaingi muno uthina wa Wanjikuri maundu ma Wanjikuri makajia kwariririo ri tondu in all this whether ni polls kana ki turari horo personalities, we are not talking about issues na maundu maria marahinyiriria Wanjikuri tumoe na Zak ni amagweta haha na mheshimiwa Waiganjo ni amagweto nake ni tumoe taru ngithondeka uhoro wa githomo ri uthondeke uhoro wa health ri no tuthondekere security ri Kenya matingikona na thina munene muno nawe no gitige gutu overtax ito tukiria huria biashara kugwo you know it is very clear that Ruto ni atwikite very unpopular no kwiyuria kire uhoro wa kana 50+1 ni kunyitika uria mheshimiwa Zak arauga ri ni hakwa undu wakwa ona ni ndaugire haha Sunday ni undu muhuthu muno opposition ni Rigathi wa Gachagua kugwo ri opposition no nginya decide tondu niwe wanenehiria gituka kingmaker na niwe matongoragira niwe makumaga tondu ni makumaga muno ri magitunengere mundu ucio atwike candidate tiga gutwanika muthuri atwike candidate na Waiganjo no atwike kirani niki kathi utarathi we Waiganjo no atwike rani mwetu mwega muno shaka tutwarie kuba kwa ogwo ri andu ani matigane taru Zak ri mheshimiwa Zak na batoni yake ya Jubilee matiaje kwiohora tene tondu ru no igwa kinya Waiganjo amwira haha amwira no makamwanura ru andu ani maraje kwanura na marera na no shoke menye these are means mheshimiwa speaker na kadekie wewe mutikire kadekie ai kwanda maranuranira guku ri ni ingithaitha Zak atiriri mheshimiwa Zak muthi muheto mirigo twanyui turia na tuindo turia mwina tuku kwa United Opposition mwina matiangi mwambe mwiyohore na nindamerete uguo tene riria twakoragwo nao to ni ndamenya andu aya ni makuheana ihinda iritu nake mheshimiwa Waiganjo na njamba ino ithu tingithura giti gigiuka gwitu mathira but I do not think kwanza kwa nyuja ani ndigithia maguru kwa mutongoria gicagi kia monyora ria kwira no riuri now Kenyans mugakimathikire mukaigwa atiriri Kenyans are also saying matirenda ni makwenda Rigathi amatongorie kunegena no matirende kumunengera giturua kia president no ni maugite nginya riboti ni ino ya Tifa tukime hau tukihoro wa Emru Adikiro Emru Adikiro by the way it's an opposition zone sort of ono girora nginya siasa ile irekagwo ni mundu gwitwo Johana Ng'eno araguthaga thirikari na nginya onaria manakora hau mbere no ririkane ku ni kundu ukona kabira dukanu kwi Maathai kwi Kipsigis na Gikuyu na inyue andu ara marahitirie mahitia mara manene muno ri ni andu magwetwo DCP ni undu wa ku export inegene riao magatwara kundu matabite ku understand uri andu ya maikaranagia of course kuri na andi kuri Kipsigis na tuge na kina no umenya turaerewete kathi tutigironire kura icio tutaraerewa order
na waigajo ndoe kabinya kinyingiraga muno ure honorable speaker kathierumagie DCP na no ayune no wanta botitige na waigajo akiugo guo ndimuririkania atiriri another trend historically kundu kuria ri andu matitiganaga na kura nyingi no ta mbere ti kundu ati ukuona ati mundu mwe na kura 20,000 uria ungi na 2,000 ta gwitu mathirasha ku ni andu makoma makuhaniriria muno ngwiciria no uguo niguo magika siasa cio. It's a trend and it is good. Ni gukorwo ati andu aya ni mambite magatwira ati ni magutufundithia gathomo ni marenda gutwikithia kageranio na igicigo kia Kill mucoke mwage giti kiu hau ni murafacirie muno na riu uguo mufaci mwanjitie gufaciria kuria Kill riu muguthi uguo mufacitie murorete gufaciria Olkalau no menya karau ni witu karau tutigifacia kejo rira tiriri na thank you muno my sister Kathy. I'm always enjoying these discussions to na speaker tondu no wega maundu maya mutungi maigua kungi guko tire hui na kurwa to ne ngumari na ne nguruga nyingire Inoro TV in the next 5-10 minutes gwere kwamba kuga urauma hana that vai nyuma ina that vai kuringana na uria thirikari irauga ko ndina ndaika one auga kingara wakiriribe ni oiga ni ngai na ni ngumwathikira tondu ina muthigi nyambiri na kuga atiriri andu aitu gikuyu gitu kire twaragiriria wa mbere no nyire gucokia ngatho muno tondu ni mutuhe akanya na tu ciana cianyu gaka ni kaire tukanyu ni na waigaje tukire tuhitwa ruriri na ni tukorwo tukiruta wira twiyendeire tukorwo na bata na ite citu muno tondu tukire bururi wagira ni hokwenda kwerera uria Kathy uga atiriri kire kina bata muno ri ni mathina maitu mathina maria mageragira andu ni mariku wa mbere gutire mundu macinani ukoragwo na bata na kindu kingi kinene to uria ekuria no uria kunyua niguo wa keri uria twana twake tuguthoma wa gatatu uria maundu make maguikara angirwara kana no one ndawa thibitari wa keri kana uria raikara ni monaga gia kuria family ri ithu ni tunituhagia maundu mundu tari muhuni ndungimira horo ideologies kono tuhunie ndo ituna tu create system yo ria ndo itume kuria uria ndirutaga mbeca ku kiriro kingi kia andu macinani ri ndirutaga mbeca ku cia gwika maundu makwa riu maundu mamage mothe makumwira ati andu manyitane that's why I agree na Kathy kuga atiriri he kaundu ndirecire tukwambiriria kwira andu kuruta ruto ni turarikirie kumera na nikoretwo ngiuga ni tutigai gutire ruto kiuga one time gutire tukiuga one time na andu ni metikirire ri ni ta gutire ukihunjiria mundu muhonoku ati urenda kumubatithia ahonoke ni wira urate ni turikitie hau ona Tifa ni rakiugire no no nginya twambie kwira andu itu atiriri mundu uria uracenjanio na ruto ri etagwo una tutige gutire tukira andu atiriri na kuria mbere ati ni tugaikara thi tuiguane those are details tutige go tukira muingi ni tugaikara thi na kuria tondu andu ni moigite mararugama ri Gachagua ni aigite ni ararugama na ni aracokereire UK no muthuri angirugama president okay Kalonzo no igete nera rugama muingi witu no muthure Kalonzo angirugama president Matiang'i no igete nera rugama no mumuthure Sifuna ndarero igane andu maramuigirira okay mundu etirwo Matiang'i acio angire ndirarikana wega tuge acio atatu Gachagua na mathakarua gatha ya gicugu ni igete nera rugama riu no nginya twambie kwira andu atiriri mathina maria makoragwo njororoko kwa speaker wituri waiganjori na mathina maria me mathirari kwa my sister Kathy na kiugito kigumo mathina maria makoragwo na andu na reke ngwire heka urutwerio ni speaker haha na tugithaka igana riro na rikiheano ni ateti na magana maya meri gutiri utigaga na niwe maraga gutiga niki we no wicirete marathi kunywa njohi yes anake no manyue no ngena mutumia oka oya magana meri be sure heke ndo gituma nyumba kugura kugo turoiga atiriri until we assure food security kana kona mundu no kakura ndenda kugura ndawa ni tugi atiriri twambiririe kwari horo wa maundu president uria tugathura ri ni akahota kuninira ni akahota kuninira haho ya ng'aragu ni akahota guthondekera githomo ciana ciakwa ithome ni akahota kunjikirira ndawa thibitari ndigage kuheo teru ndero ndwarite kuna no ndawa ndero ngagure Thika ndero ngagure ndawa Maragwa ndero ngagure ndawa Kangari ndero ngagure ndawa kuria kungi ati president uria guka ni aguthondeka ugima wa mwiri arehe marigitari na athondeke chemist ya thibitari kana pharmacy department ati uriragwo murimo waku ni ngoita ukaneo ndawa hau uriragwo murimo waku ni wa cukari mami tutawa twakuthi woe haria uriragwo higo ciaku ti theru ukero urithambagirio haria thibitari cithondekwo na tuona president urathie thibitari icio agathie karora record uria ihana marigitari kana ne maiganu ekirite kabuti na gumboots akirora wira tigutiraga ngari iguru tukigambirira andu aitu tigutira tukirumana na tigutira tukihitanira ati ngakuonia kanyoni tariu ri ogwo igari ndanaigua teti maroiga ati ni ngakuonia kanyoni ati ni tugakuonia ino ni bara yakwa nawe ni ukanyona ngakuonia maundu tari wona ni ngakuonia siasa president you see waiga ogwo ri ugacoka ukaringo tango ithang'eni ugekithio gathuri aci no amenya
ungimakia mundu ucoke huro ya maniuru na wikithio gathuria ci ugage we hari ario maitheru we maitheru na hindi yo maruri me thutha wa mutwe ukomithitio thi koguo njuge atiriri niguo ndikie nyumba itu no nyende mutwe hoke turi atatu twina king'ara TJF kuria mutwe hoke atiriri tutingiuka haha kumute na tutingiuka haha ati gwetha iti tau ni ndetha kigumo igajo ni aritwira ndikwenda kumugira na kathe ni aritwira ule mareciria ni ona igethurwo kigumo ta MP Jororoko ithure waigajo ko ni akwenda mathira ithure kana Nyeri county ithure kathi thina ndona thira thina ure twene go ni kwira ando itu atiriri mugiikia kura ri eto ni guthireta guthie TV tha ici mugiikia kura ri abai muhure abai urugamiri abai riu aba urugame ati de wa Jubilee de wa DCP de wa UDA de wa ODM maundu mau ni mabe marugamire riu ni twira ni atiriri ng'aragu na food insecurity ikuninwa atia matura-ini tuguthomithia ciana atia ciothe ciaritwo ni atumia guku Kenya tugunina atia ungumania mathibitari-ini tugwika atia barabara itige guthuka irio citu tukwendia ku tugwika atia niguo irio ikure tukunina maundu maya atia na wa muico tugwika atia bururi ugie na thayu na wendani na mitugo ecoke uguo tukugwetairwo ni mundu wetiro speaker morality yukanaga na poverty bururi ugie thina na mitugo ni thiraga tugwika atia bururi witu ucokie mitambiro tugwika atia ruwi rucoke mukaro no ngihota gututwara kuu tutige huhisia kurumana na gucokaniria twethe mutongoria wa kuma riu na niho tukiuga atiriri Rucio Uhuru Kenyatta na gacokera ari kuria Kiambu Golf Club ne akariria bururi wothe ati wendoi matiangi kwao ndari amu ati guthie kumucerera matiaceranagira na matiathomithanagia ati maria nini no arora mundu ndongihota gwatha bururi uyu uri ona Uhuru ndari gate Jubilee na uni hojeraga andu maratire makigweta ciama ne marahitia Uhuru ndari oiga ati Jubilee gathura president oiga gaikia maithori andu ari othe arona Kenya ri mundu ndongihota gutwara bururi uyu na ikinya riu ringiri etagwo ndoiga no akia makiriku oiga etagwo Fred Okengo na ni zaki kinuthie tondu ni njeritwo ni maitori nyika ugo gwetetwo ni single ndarerirwo ndi nyika ni ndingite bururi na ndingite rurire tondu ndiretwo ni community ndiretwo na wendo muingi muno na gathaitirwo ingira andu aitu atiriri tukiaria siasa haha na mundu wetirwo waigajo na kathi twendaga wagiriru nyumba itu nie tondu gite giakwa ni kinini gia kigumo no muhe kiroko kimwe mwiciria ibururi uyu na ritho riria riagiriire munengere Fred Okengo Matiang'i na thank you muno Zak na njuge atiriri ndakena muno katumubici wega agithie TV na wikire thimu yaku kameme nigetha wigue gure respond maundu mamwe waria ukiwa kameme roiga Inoro kameme kainoro kameme ni radio aenda wikaro kimurugura wakie ka radio gaku kama horoja tuthi na mbere nyambe njuge atiriri gikatiba ri o mundu ena right yake ya woni na woni wa Uhuru Kenyatta no mwega to no mu Kenya tori ungi no ati ni mu Kenya special tondu ni wari mutongoria wa kana wa bururi uyu wa Kenya koguo ni wake ukiri ona uritu no ningiri kuri na ateti angi mokite thutha na kwira gwa atiriri wathi wa kurongagirirwo ki ungi koguo aya me thutha ri ona omena woni na mena woni murito koguo Zak akiuga woni wa Uhuru niguo wagirirwo ni kugacira ri ona nita waigajo ri ndina right ya kuga woni wa mugathe Gachagua ri naguo no ugacire ungikathi haha ri woni wa ODM kana kuria riri naguo no ugacire njuge maundu matatu he maundu matatu ma advance to ni thirikari ikiingira ya Jubilee 2013 food security manufacturing na healthcare Jeff Kenya matirenda maundu maingi Kenya marenda maundu manini muno hindi ya thirikari yo yaririe horo wa food security ri na nginya kianjia concept iria yetagwo Galana Kulalu the whole idea ri yari kunina issue na ya food insecurity tondu uma na kihoto nginya political handouts ici cirarehwo ni ng'aragu na kuhuta uyu ni bururi urakinya handu andu nginya makaga gia kuria na ko twina food security issue ici cia political corruption with simple handouts no cicoka cokethi manufacturing nayo na ni mokite wega muno concept iria nginya yari vision 2030 yari ni gwakorwo na iganda iria ni ciguka ciandike anake yothe na andu yothe jobless ri andu acio mangiona wira Jeffrey nitakumanisha atiriri ndungikora andu aindo kuria ndungikora andu maranyua njohi makigwaga mitaro tondu o mundu wothe ni haria araroka kindu gia gatatu ni healthcare ri ni urakora andu me desperate muno na nyamu iciretwo SHA dio kana ni ugithiete ni thiete nginya mathibitari-ini na ukakora mundu ni arerwo tondu ni uratiritirwo ri ndungitiritwo ringi nona na ukakora andu mena kesi desperate muno mundu agite 3,000
aikarite mucii njuge atiriri ici cia kuga political slogan tutige kuga one term riu andu ni maiguire one term riu tuke tuge kiria thirikari njeru iguka gwikiraya gwenda kuga atiriri ona thirikari ya Jubilee mahinda maria ingirire ri indo icio ithatu ndauga food security, manufacturing and healthcare ciariho koguo ri hindi ciothe ri nitukoretwo na manifesto njega muno, but the question is implementation. Koguo ri riu haria turorete ri hindi ciothe alliances cifomagwo about 8 months before election how na hindi yo ri ni ta January uguo kana February tondu opposition matingiuka tha ici mauge ng'ania niwe president aca no nginya meke kindu gikotagwo consolidation in their political backyard. Angikorwo ni aria memwe na Nyanza ri Sifuna araugire kaundu interesting muno ati hiti kwao ri ihitagwo ni andu aingi umwe akanyita haha ungi akanyita haha na ungi akagutha mucare igathira no nigetha mukinye hau ri no nginya mwambe mwicokaniririe you get your political backing in your political backyard nigetha kuma hau ri mugiuka hamwe go face itho yanyu ri ukahota gushinda William Ruto orucine uguo zakarauga Uhuru ariona say thini wa kirima reke tuge atiriri Uhuru ndangiandaritwo na ndauga tondu ni Mukenya wina uigiririki wa mwanya. Uhuru ari president wa kana wa bururi uyu no ririkana Uhuru akiuma ri ni arumo muno ni andu in fact ndona mauga murevi ki hani ho iragwo yari iria yekatia yakua tondu riri Uhuru ni statement na aliona uge na kindu kiria kia mahahari Uhuru na keleo one time tondu ragi support thirikari koguo ri at the right time hindiria opposition yothe igukenyitane uma na kihoto ona Uhuru egukorwo oho akiback uri gukorwo amuritwo koguo Uhuru ena uge na ndangiandaritwo na nginya Gachagua ni erega kuga atiriri hindi imwe mundu uyu atutindika muno ri hindi ria tugukorwo tugigubatara ri ni tuguka no kwa ihinda riri ri ndatutindikite koguo tutingiandariti uge wa Uhuru na ndagika ona imwe kathe uhoro uyu wa utetio witu na hau he mundu rajuririe kiuri ire ndathiite ngemi muthuri mukuru ranjita rajuri atiriri tondu ndaigua gukiario cia bururi na githurano kia mwaka wa 2027 ri inyue muretara na baithu aroragia ithue tworagia ruthiomi ruru akauga miaka ire yothe we aiguite githurano gikirwo gikianirwo ri gutiaga candidate umwe kana eri na aracokera 202 aracokera otiga 27 Uhuru anyitire baru Mwai Kibaki aracokera 2022 aracokera aroria tiriri kaya gikuyu nao maretara tondu arora thini wa Tifare arona Fred Matiang'i Kalonzo Musyoka Edwin Sifuna agao akoria agikuyu kai maretiga na arajirie kiundu arama kiajira tiriri ithu ni majority na nithu twina maundu maingi kura nithu twina nyingi ona igoti no ithu turi haria inene arauria tiriri niki kiratuma andu atetia ya othe mararia otigaga Gachagua niki kiratuma mage kwaria horo wigie candidate ongeria ruthiomi tutwari horo wa second flick na gugucokeria undu ucio na njira huthu na interesting ni hari kaundu kanjirie mwaka wa 2000 after Uhuru amathurwo rita ria keri mathurwo ria mbere ri magiuka haha guthurwo ria keri 2017 ri ni nyonaga hari kawira twarutirwo ni William Ruto gathaka mwena wake no gacungi muno mwena witu na kari kawira ga kunina athuri na atimia aingi merugamitie kinyi na andu abata thini wa utongoria wa Mount Kenya magiuka magithambio tondu no rio gwokirio maundu maya ma andu aingi na maigire na Jubilee na nijue Mheshimiwa Igajo ni uyu ri 2017 ni aria William Ruto endaga ti aria Uhuru wa Kenyatta endaga, and that one I'm saying confidently to ndari githurano-ini kiu na kuma hau ni hari andu aingi muno meheririo na no tumagwete andu ma tondu siasa cia bururi uyu ri ihanaga mundu ori ari na experience tari nona Waigajo ni speaker riu Waigajo no athi na hinya muno atuike deputy governor na kana athi ugu atuike governor na kana atuike mubuke na ririo ra struggle haha thi no uture hau thi muno struggle ra gokigeria guthurwo no uri guthurwo ri ni to huragwo njeki
andu aingi itu aria mahuritwo njeki magakorwo membero na no ngugweteria andu acio ni andu ta Kavogo gwitu nyiri ni kuri muthuri ugwitwo Mutahi wa Kagwe wathio korwo ni ta kundu kugwitwo kuria kwa Mathakarwa ni uririkanaga ni ndagutwika governor na kundu kungi kuingi tungigweta nginya Nyandarua andu ta Kimemia na aria angi andu very experienced andu acio ni maninirwo magicoka magiuka magithio wega na githita kia bebe kana njenga mwaka wa 2022 na niho mokire na horo wa bottom up naki ungiathire kwario ndungi tiga masorogani macio ri andu acio mundu ucio ndaiguikaga tondu bururi wakirite ati aya tutirenda aya turenda andu mahana muthemba ungi riu ri without such people andu solid andu moyo teti wa bururi andu ringi marereirwo system-ini ya Kibaki magokugo makarererwo system-ini ya Uhuru andu agima politically riria mokire othe makihana ta meherio ri twatigeirwo u ona kiugo na answer twaje tutikire nayo tondu mundu da twatigeirwo senior thini wa bururi wa Gikuyu ri uria urokire kuoyo thutha uyu ri a one term member of parliament wa gwito mathira ni mundu gwito Rigathi wa Gachagua and he was equal to the tax tondu tutingikimucambia tukigia atiriri ndagirirwo ni kuoyo nio mari na itumita kia kiria magitumire ciatumire mamuoe but then umuthi uyu Rigathi wa Gachagua agigwa mundu ungi muthuri ungi kana mutumia ukwaria ri Gikuyu-ini ri areka atia he's very territorial araba kuhorithia akauga ehe okorwo tu amwena witu iyo ni red hurubaro ni blue hurubaro ni yellow hurubaro riu ambire akieheria andu othe nuronire mutumia gwetwo murata wako Martha wa Karua akinyihia muno niguo marutane wira na Gachagua ona twetire mucemanio wa atumia handu agitwira atiriri matirarwagira mugunda na kinji agitwira we ni iga differences ithe niguo marute wira hamwe riu me hamwe matire hamwe so what kindu kiria kiraturia tha iciri ni ati turi na mundu umwe koigioterwo na ndarenda kuigwa mundu ungi na uria ungi wahana taumira ri akaguthwo na no bara ici ndirakwira cia acid na maundu mara mangi because if we arenda ni mundu umwe ni one man show andu othe mamurumire gutakumakania experience kana uria mahana mbathie na farafara na warega ri ukaugiririo na andu makero makuona ri Jeff juge atiriri na no wega no ndagika imwe tu itanariganirwo nigetha ajoini hamwe arike kathi kaundu gaka ni gabata muno nyambe juge atiriri gutiri gicego kindurume igiri no guo ni na no wacagurire ndurume thaici uria wacagurire ndurume yo ri kingship kingmanship it comes automatically gutiri mundu acagurire Rigathi Gachagua mutongoria wa ruriri no ni erehire na thaici ri uma na kihoto he mistake imwe ya mikiro ni the former president Uhuru Kenyatta he never nurtured any political figure in the central Kenya maumagira makarigwo ungirora ateti aria twina ori Adede Nyoro ri Akimani Icung'wa ri Rigathi wa Gachagua ri they are all students of President William Ruto tondu ni anatire koguo President William Uhuru Kenyatta ri ni amaringaga na thaici ri ungira Rigathi wa Gachagua ri he's nurturing so many leaders in central Kenya na tondu niwe mutongoria ni ona ndire na problem in fact ndaugire njugaga atire na no igucokero haha oringi ucio muthuri ndiramurutira ngufia proper tondu arakorire unorganized opposition aratukorire thini wa opposition aratunyagia ithuothe na araheria mundu othe methaine aratigwa riwe wika no aragia he speaks on behalf of Matiang'i Niona mukieherio ni kuwa mutirari organized aragia on behalf of Stephen Kalonzo Musyoka aragia ginya on behalf ya Uhuru wa Kenyatta niwo mugiragiria akauga ndagacoke kuhurwo riu niwo mugiragiria thaici so in short it is a strategy na nira wakire for him tumuhe dona ni ni kuhurwo makofi oguo ri tondu nira wakire for him kiuria kire kinene ngukuria waiganjo ri does it work for the community let me say reke juge atiriri reke joke kiuria kiu whether it works for the community turi na muthuri umwe urugamite to no wega guki point out turi na muthuri umwe urugamite Mugikuyu ogwetwo Jimmy Wanjigi na rugamite na kiama gia Safina na rugama president Jimmy agiurura guko guo mucemanie nake na haha Nyandarua ri irumiria gitungio ni mundu ucio akira guo kathire ke gucokerio woria whether it works for the community na ni kathi mundu ekuria kiuria ri community no ni aciana nyingi kathi mundu ekuria umwe wa iganjo na Jeff ni iganite ona andu angi ni maiganite it cannot kathi mundu ekuria kiuria ni wega gwetikira gucokerio no gwena ni gukurekana ndirarikia gutiagirwo ni gukorwo ati mundu ungi ndagiumira ona Uhuru gutiri hindi arugamiria kiuga atiriri guku ni gwakwa na gutikaria mundu ungi Kibaki gutiri hindi ekiri oguo do not gag people thank you kathi ethe kura na ni arugame president omwetiki haya riu kathi kaundu kamwe heka kaundu kathioria does it work for the community gwenda kuga atiriri
Adu othe me behind him. Ona tiga uguo opposition ire ni yanyaganire ikimerio ni thirikari igituika broad based koguo na njira nguhiri leader of opposition agirirwo ni gukorwo uri okoragwo wi runners up Raila Odinga ni athire akimerio na tugitigwo ta ciana cia ngoriai mawaganu maria mareko ni thirikari ino kwiragwo ithuire mumiugiriria gukira mumioni ko ndiraugirerio ndiwe haria tungiri thaicire ona ndandikirwo ni mundu nderwo mugomo wa batatu ni undu wa maguta na wa transport ukwambio muthi 30 cio tuko ungirora hindi ciothe mugatheri gathi wa Gachagua ni araugaga ginya thiko igire mbere murenda kuongererwo maguta na ciringi 40 nyambe njokerie kathi whether political supremacy ya Rigathi Gachagua nira work for the community, not only for the community but the entire nation of Kenya. Tondu andu othe marathi gwetha Rigathi nitumomoreirwo nitwikire atia nitwikire atia njoke njuge atiriri akiuga atia akorire organized opposition akimidisorganize mutiari organized andu organized matingedisorganize andu organized matingedisorganize nita kuga atiriri in fact by the way ona gutiari opposition toni mameretio ni broad based government maikaraga hamwe riu ati mutongoria wa opposition ri ati ni oburu akiuga nataka power umana kihotori acha kadhini wahetia kadhini waria ngirete ki wambe uthikiririe order kadhi and order kadhi and wakili order kai tuthikaniria kahora ati opposition organize garigwa tiriri kathi nawe muteti ngothi opposition organize ri ni gukorwo mwe broad based mukamerio ni thirikari gugatuika gutire na concept ya opposition ikuruta thirikari mahitia oyo mukanyitana rekerekia oyo mugathie mukanyitana acha reke ngurekie kia waipare tikoragwo thini wa broad based ni kiama kia ODM no wega kwaragia horo uria wi wama but leader we waugatiriri akeka thi horo kathini aria nditekeria ida ria kwa muthe wacira ndurathike muthe ndiamenya ni kiwe kathi aria ndagika 10 ni ku respond muthe ndurathike reke ambia shoki na we shoki na by the way muthe ndi mundu mukenu muno na gakena hau tu nogongo muruta mahetia na ti maundu maingi njugi atiriri mama speaker hautima tondu riri Azimio yari na ciama nyingi yari na kiama kia DAP yari na kiama kia Wiper na Jubilee na ODM na iria ingi na Martha wa Karua riria ODM yathire thiini Oburu na kana tukige baba agire thiini wa thirikari ciama ici ingi ni ciatigirwo in fact ni ndona riu haria problem ya United Opposition yumaga ni tondu bado mukuaga Jubilee mukuaga Martha wa Ngari wa Karua mukuaga DAP mukuaga andu acio othe nginya Wiper ta broad based nacio matiagithire thini wa broad based na ndui ni kuremwo maremirwo ni gwibanga Jeff makiremwo ni kuyorganize tondu kone mari na mutongoria strong hindi yo by the way what happened niki gatumire tondu tari ure for example reke twambe tukorwo twi very practical tukorwo twi practical twina presidential candidate aigana tumatare haha Martha Karua niguo eho twina Matiang'i niguo twina Kalonzo niguo no ungi twinake twina Gachagua cira ungithie wega Gachagua ndenda wambe wike Gachagua kando andu acio othe tau Gachagua marari kundu gugwitwo Mombatha niguo mena Kalonzo in the question ri teheria mushimwa Rigathi wa Gachagua kathi mucemanio ucio no ukorwo na tondu nyonaga mathi mucemanio mario theri andu othe Rigathi ni ukudominate metagira athungu muthe na Jeff kiuria kiu ni kiega muno kathita cokia kiuria kiu twire atiriri organization iyo mwari nayo ri no ucio wari hau urokire araingatwo ni Rigathi ithuiri ithuĩ twari very organized na nikio nginya ndikiraga ndukiambe utige nawe Jeff ndugoririkanie nginya twekiraga ngobia mitwe Jeff tukauga na guku tukera andu a UDA atiriri nale mari thirikari-ini mekiraga thaburia mitwe tukauga atiriri ni muhaicirie muno bei ya mutu atumia mena thina turararira na tugeka maandamano guku tukahurwo kwanja maandamano mangi ndathiete na haha kamukunji twina Raila Odinga ri twanurirwo tondu muthenya ucio ri nirio president athietaga thabari agatiga guku mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua atwirire ni mukumenya thirikari ni ndo twanurirwo koguo ri ni twageragia na twari kuo
but you are na nitwarutaga wira in fact nitwajitie ginya kushera na muthuri ugwito Kalonzo wa Musyoka o guku bara na ojenzi riria mokire makiari horo wa Matiang'i na agigiuka so ni kwari na maundu mathiaga na mbere no cio niguo uma no uria gwathire ri riria Waiganjo mokire ri na kana muheshimiwa Rigathi wa Gachagua okire ri kuri undu mwe amenyaga na he was right yo yatiriri ithe da impeachwo gutiri kundu kungiangithie tiga opposition riu ri aingirire space ine yo ri agikorwo no oraria muno no oranegena muno no oranyagania muno na no oraruma andu muno riu irumi gwiciria ni twathakire na siasa ya Kenya muno tugitua politics is also about insults na entertainment riria okiria kihana tari oraria muno ri agikava andu ayo akihumbira andu aya angi othe riu hau niho mugambo wa opposition iria akorereire wagire na akimenyaga wega ati we no agikurugama he's a condemned man no agicoka auditoini icio ri gwicia no athikagiriria ground to ni ndimwe ni athikagiriria ground ri nigaga atiriri ni athikagiriria andu tiguo koguo nio ya andu ni maugaga matingi mwenda ari president no mamwende akinegena thank you kadi andu ni maugaga rekendekie Waiganjo na ni undu wa kumenya oguo ri riu anyitete opposition anyitire opposition ya mumero na niki arenda gutuika broker na riu niwe broker wa Gikuyu niwe urenda anyite Gikuyu okuriaga kiroria era Gikuyu no yure kiuga andu matikaga bengwe riu hau no hoto riu auga ni Matiang'i era Gikuyu giothe kujeni hapa riu anegotiate na ithui auga ni Kalonzo the same jugeteria Jeff tugithoma teneri physics he kindu getagwo the Archimedes principle no ririkana ni kikiu ni principle of displacement ugikia ihiga mai-ini ri mai maminjukaga na guku na guku na ihiga riu ri no nginya rikorwo ri na hinya nigetha rihote kuminjura mai githe tiguo no ugikia ihiga iguru ringi ri Archimedes principle dingi apply so ihiga riu ritinge displace mahiga maria mangi na ritinge displace muthanga no ni ta kumanisha mai ni mahuthu niguo ndenda kuga atiriri opposition ri yahanaga mai kuingira hanini uguo ri ni kumi displace yothe tondu in other words gutiari opposition na opposition ndia existaga umana kihoto kathi gucokie thutha na nguririkani Raila Odinga ri na group yake yothe ri mathire makijoini thirikari igituika broad based government gukigia vacuum kwiragwo nature abhors vacuum vacuum egeyumeria handu ri kiundu kia nature ni giukaga na gikaingira na hau niho mugatheri Gathi wa Gachagua okire na ki occupy vacuum iyo na nikio wonete muthuri ucio atwikite powerful muno oguo umana kihoto ri ni oria kathikiuria kiega muno ukiigwa kwina mucemanio Mombasa ri kwina mucemanio Githiri kwina mucemanio wa United Opposition ri wonaga u wonaga Matiang'i ucio Zakarati ndagitwira ha aca wonaga Kalonzo uyu kathi ona ndiramenya aratwira u by the way ona kaba zake na mundu kathi ndari kathi ungemuthikiria wega ri ningi muthikiria wega ri tondu mundu mugiri ndaigua ndu agweta auga atiriri hari mundu ungiuma na guku oke arugame na ahurwo nduraigua gweta oguo na ndirenda tutumire riri I want us to be very direct kwa niaba ya muthikiriria mundu tareyumiria tha no wa Sabina ani wa Sabina etagwo Safina Pate ni Safina ri kwaria mahari umana kihoto ri aca ndirahura kiamanie ndagwa atiriri riu Safina ri tungigiiga githimine na DCP ri kwaria manita torona gikuo nitangina njuki umana kihoto no tutanoka hau reke njuge tutanoka maundu macio miario yo menayo noyo mari no higo ya UDA no maratwarithia na matihutwiraga niki marungamagirira kabisa vina ndithie kundu reke tukoro serious ona ithuiri ngiria ona ithuiri tukoragwo serious reke ngwire riu akenya ni magaru Safina ona ithuiri akenya marenda riri marenda kwirwo uria maguteithio kuthie na mbere riu mathire mathina maya andu mena yani kathi ni urathire Safina Ndiakujuria kiama we muthuri aca okay ni ndiranyururia kiama aca ni nguete kathi no ritu riu ni athukia wakiri tondu kugeragia ku investigate muno riri kathi ni kiama kiriku no ni kumenyaga no nginya korwo kiama powerful muno either ODM kana DCP no ni kumenyaga ndari DCP no riu ni athukio rimwe riu nae kathi riu ri totiga ndagika igire rekia Waiganjo kuri kaundu kuririkania wathubura kathi nginya koguo mutwe iyo guci mamenyerete
mena jameno ya guto no ri but let me tell you something ni mona andu aya mahuthagio nona ta wanja koyo nake uri okite na maundu mega mugicaba kihuriro iguru niguo farasi wa baki wawili na tha ici noguo muragika riu mwake mutiari mega in short ndenda kuga atiriri ciama cia uteti uguo tutuaga ati no kiama tu na popularity na inegene ri tari ingikuria waiganjo to ni uiri we ni umenyaga mutongoria waku wa DCP ni asupportaga finance bill ni we ni uyu uguo na agithie na haha uguo ha mutumia gwitwo mweshimwa abore kendekie akiuga gathoni agikondo go support finance bill ona farana kina kigukuri tutigwika so horo wa ndu gutuika kigeugeu ugakorwo umuthi wi thirikari na tondu ni ureka mitugere urekira thirikari ni ndukwaria waringwo nja ukanjia kunegena guku no gatuika niwe Oliver na Omega wa muturire na wa rurire na wa kiri bacio ni maheni koguo tutige kunyururia ciama na Kenya iri kuo tha ici by the gutire kiama gitangiria kuringana na uria ndironire nyamu yo ya Tifari irakwira atiriri Kenyans are looking for something different na mundu uri okwofa kindu kiuri no athurwo ni andu no kwiyumeria mundu by the way Kenya riu kuhana ta maundu maria marima ona 2002 haha twakwigire guthura Kibaki ni uguke mundu Kenya na ngihe a Kenya kiria maracaria ri utongoria mwega wina wiguririki utari na corruption no kurura maundu mao ri a Kenya no mamuthure riu ni turathi tukiumaga maundu ni maciama because for a very long time same man case different forest tonogo tukauma mutito wa Nyandarua tukaruga mutito wa kuria gwitu Kagoshi same man case kiria macenjagia ni miario na slogans na twama na riu no guorenda gutwaiga ndura twara wega ni reke njuge atiriri ke conclude na kuga atiriri ona ndamba kuhingicanirwo ni kumenya murugamo wa kathi to ndira expectaga ni ucio kahingicanirwo tondu uturia atiriri na ndukacoke guthomera gatiba ugacoka ukamitaura uria we urenda kumitaura uturia o mundu o wothe Kenya ri ena kihoto gia guthie kuria areka atia ekwenda tondu ina democratic country ndu twakora tukidiscuss tuga atiriri ni kuria ateti makoragwo strong muno but because of the wrong alignment kuyala in the wrong way matithiaga kundu na ni toguo guo na umana kihoto siasa cituri they are wave driven nona na ni kuria ateti maingiraga na wave na makahota ku deliver na ndirauga ati kathi kiama giake ni kiuru acha ona dadi create by the way Safina ni wa muigira Safina na kiamukiria no njuge atiriri njire andu bururi uyu witu kindu gia bata tafadhali ni kiria thirikari iratuhe andu itu ni marenda food security andu itu ni marenda good health care andu itu ni marenda industrialization nigetha ciana citu cione wira umana kihoto maundu maria thirikari ino ireka ni maundu mena maundu matari mega tha ici turorete migomo turorete wiki no paralyze transport ni undu wa indo ta maguta indo iria o fiu ni towi thirikari no ihote gukiwa na kuzirurate maundu mamwe fiu turorete kundu turakirwa affordable housing iria andu matakona andu marariha mortgage ma nyumba no tinagio 1.5% every month indo ginya ciakitwo in public land o fiu andu aitu tha ici marathie thibitari caitiraruta wira ni matukaneirwo no harambe cirekwo every now and then wenda kuga atiriri na nigugite ni thuire mumianiriri ukira mumioni andu aitu tutigetikire kura ona hanini twitikire kweheria thirikari ino na tweheria thirikari ino as united opposition nigetha tugie na thirikari iguturehera services iria turenda thegio muno na ndu akuria karau ndamugeithia inyuothe na kiama ni DCP na bururi thirikari yo ingine DCP tutongoretio ni mugatheri gathi wa Gachagua thank you aya na Jeff ni gutumito kugeithie ni athuri angi maguthikagiriria muno na ndoka guku Sunday ni mathikagiriria mendagia thoko haria kiriricio githie Lavington matongoretio ni muthu witagwo Dumia ajira ngugeithie na mwanake ungi wa gwitu witagwo Mathenge haria Jambo wa Mathira ajira ngugeithie na turi mwita show muthenya na utanathie ngoria ri ni uri bara personal na regathi wa Gachagua tindiro rire ndo maroria Asha didi bara person okay thank you very much no ninge macindanaga hamwe Mathira na andu mana cindana handu ri mundu murigi ndari mihere ohoro ni tha igiri cia utuko tuma na muthuri ugwitwo Zack Kinuthia uria tuheanire ithu ta ceceni ya Inoro ni gukorwo twambiririe kiriribe ni tumuheanire kure Inoro TV athie kiriribe kiao nitumona muthuri ugwitwo Wachira Waiganjo na tutegutira tugitariria muno congratulations thank you muno number 2 tumona kana number 3 tumona Kathe Irungu kuma kurego gwitwo Mathira
nĩ mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa tugaga ya nĩ akoretwo kwa ODM nĩ ararĩ kwa Jubilee rĩu nĩ egũkorwo agĩtwĩra tũgĩthianga nĩ egũtwĩra nĩ egwa Safina kana egũtwĩra kũrĩa kũngĩ gũkorwo na nĩ mwandĩki wa ibuku rĩake rĩ haha na andũ makĩmũrora kũrĩa Facebook nĩ andĩkaga na tũkĩgena kana mũgĩe na mahinda mega rũciũ kũratuĩka nĩ total shutdown mabiacara transport na maũndũ mangĩ ta macio nĩ tondũ wa maguta gũkorwo mongererekete gei no ũtukũ mwega tũrokanĩra rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria gũtiga rĩu moko-inĩ mega ma Mwangi Mbuthia kana Mũgĩkũnjo ndagĩtarĩ mũkinyũkithane nake ikinya nginya thaa thita cia ũtukũ.